Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV ni mũrata wa Ngai. Theophilus TV ni mũrata wa Ngai. Ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa. Ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa. Ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa. Ũtatũ mũtheru nderekereria harĩ we. Ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa. Ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa. Ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa. Ũtatũ mũtheru nderekereria harĩ we. Kĩrĩkanĩro gĩaku nĩ kĩranjĩra Mathayo mũgwanja njĩta nĩngwĩtĩka. Ninge ninge mũrango nĩũkũhingũra. Wona ndakũmathia mwathi nĩũkuonekana. Ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa. Ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa. Ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa. Ũtatũ mũtheru nderekereria harĩ we. Ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa. Ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa. Ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa. Ũtatũ mũtheru nderekereria harĩ we. Jeremaya ĩrĩa arĩ korokoro wamumĩrĩire rĩrĩa ngoro yacayaga ũkĩmwĩra njĩtana nĩngwĩtĩka nguonie maũndũ manene marĩ hinya. Ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa. Ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa. Ndũgĩũke Yakwa ndũgĩũke roho mũtheru mũteithia wakwa ũtatũ mũtheru nderekereria harĩ we. Nĩ harĩ na ũndũ ngeragĩra ndĩrĩ o wiki nĩ ndĩ mũcayo njayaga niĩ ndĩ wiki nĩ kũrĩ ruo rũkoragwo ngoro thĩinĩ nowe ũngĩmenya tondũ we ndũhithĩkaga. Ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke roho mũtheru mũteithia wakwa ũtatũ mũtheru nderekereria harĩ we ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke roho mũtheru mũteithia wakwa ũtatũ mũtheru nderekereria harĩ we. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ti-itherũ wĩ Ngai ũrĩ hinya na Ngai ũrĩ ũhoti. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe rũcinĩ rũrũ. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ Ngai. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩ ĩtũiganĩte. Ĩno ĩtoragia Saitani na ĩgatoria ndamathia na ĩgatoria mũcukani. Nĩkĩo twahoya gũtherio nĩ thakame ĩno ĩtoragia wara wothe wa mũcukani. Twahoya kwamũrwo nĩ thakame ĩno ĩtoragia wara wothe wa ndamathia. Twahoya gũtherio nĩ thakame ĩno ĩtoragia wara wothe wa Saitani. Nĩ thengiũ Ngai. Thakame ĩno nĩ ĩtoragia wara wa nyamũ ya thĩ, nĩ ĩtoragia wara wa nyoka, ĩgatoria wara wothe wa ndamathia. Rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gwĩtĩkĩrĩka nĩwe ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ tondũ wa gũthaithanĩrĩra bũrũri wa Isiraeli. Nĩ waku bũrũri ũyũ, nĩ waku wa kĩĩranĩro, Jehova mũthamaki wa thamaki, nĩ kĩhumo kĩa mũrataguo Iburahimu, na nĩ ngũkũririkania ciĩranĩro werĩire Iburahimu. Wamwĩrire nĩ akaingĩha ta njata cia matu-inĩ, ũkĩmwĩra nĩ ekũingĩha o ta mũthanga wa iria-inĩ. Thutha wa gwĩtĩkĩra ũmuonie harĩa gũkũrutĩra igongona. Ũguo bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai. Na tondũ nĩ tũkũremeire onaguo no ũkũremeire Mwathani, twahoya ũtũrekere na ũrekere andũ othe a Isiraeli. Jehova mũigua tha we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Igua tha nĩ tondũ wa ciana nyinyi ciana cia ngenge. Igua tha nĩ tondũ wa athuri akũrũ na atumia akũrũ arĩa matarĩ na hinya na ũhoti. Nĩ kũrĩ matangĩhota kuma gĩkĩro gĩkĩ mathiĩ gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ, na tondũ nĩ andũ aku marũmbũiye. Nĩ njũĩ nĩ mehia, nĩ njũĩ nĩ waganu, nĩ njũĩ Ngai kĩgongona kĩama nĩ ngoro makũirĩtie nĩ tondũ wa mehia na mawaganu mao. Ngai marekere nĩ tondũ wa thakame ya mũrũguo. Mathambie no matherie nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Ona ithuĩ Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ũirĩtio ngoro nĩ mehia na mawaganu maitũ, twagũthaitha ũtũrekere. Tũhe gũtaũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ, na tondũ ũratwĩrira na mũgambo mũnene tũingĩre hema-inĩ, nĩ ihinda rĩa kũingĩra hema. Nĩ ihinda Ngai kĩgongona kĩama tũthomete na tũkaigua, nĩtuonete maũndũ marĩa marĩ kuo ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Nĩtũthomete ũhoro wa mothamaki gũkĩrĩra mothamaki marĩa mangĩ. Nĩtũthomete ũhoro wa ndũrĩrĩ gũkĩrĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ. Nĩtũthomete ũhoro wa kũguũrĩrio na ũgatũnenehera mũno, ũhoro wa hĩa iria ikũmi na hĩa iria mũgwanja. Nĩ kũrĩ hĩa, nĩ kũrĩ ũthamaki ũgũthengio na ũthire thĩinĩ wa thĩ, tondũ ũguo nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga. Mũmena Kristo nĩ arahũkĩte na njĩra nene, nĩgetha anyararithie na acambithie rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No tondũ wĩ Ngai, rũĩrĩra kanitha waku kĩũmbe, ũrĩa ũragũrire na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ kũrĩ andũ tũnyitanagĩra nao marĩ bũrũri wa Isiraeli. Nĩ kũrĩ andũ members a Theophilus online members, nĩ members a Theophilus Church, na nĩ maiguĩte mũgambo wa kũingĩra hema-inĩ. Mũthamaki wa thamaki nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ tũhoete nao na tũkaranĩria nao. Na nĩ tondũ wa gakundi gaka kanini gatoĩkaine na gatangĩtaũkĩka, rekera bũrũri ũyũ wa Isiraeli. Ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku. Nĩ njũĩ ndirĩ kĩriga maitho-inĩ ma igũrũ rĩerũ. Ndirĩ kĩriga maitho-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona itekaga maũndũ mega moiki igũrũ nĩ ndĩrĩũĩ nĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na araika arĩa matũmagwo makonũhe nĩ Jehova Jire. Na araika arĩa matũmagwo makarũe kana makahorerie nĩ Jehova mwene ũhoti. Ĩtĩkĩra kwĩgocithia na bũrũri ũyũ Mwathani, ũrũĩrĩre na wohere mehia maguo na ũhotanĩre. Gũthaithana gwitũ Ngai wakwa Mwathani wakwa no kuoneke kũrĩ kĩũrimũ. Mahoya maitũ no monekane ta matakinyanĩrĩtie ithimi, no tũĩ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndirĩ hĩndĩ ngakorwo ngĩgũtetia ũthamaki-inĩ waku na mũrutĩre-inĩ waku wa wĩra, tondũ mbara ĩno ĩkuo ĩngĩatũkorerera bũrũri wa Isiraeli. No ũkĩrehe kĩhuhũkanio nĩgetha tũkanje ng'endo ici. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Nĩ ũtharaga andũ aku, nĩ ũrũagĩrĩra andũ aku, na ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ. Ndagũcokeria ngatho nĩ gũkorwo ũnjĩhokeire gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Niĩ hamwe na ndungata yaku, tũrĩ hamwe na andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩama twathurĩte na tũkorota. Nĩ thengiũ nĩ gũtwehereria mũrigo wa kĩmako. Nĩ thengiũ nĩ gũtwehereria mũrigo wa kũinaina. Nĩ thengiũ nĩ gũtwehereria gĩkuũ maitho-inĩ maitũ. No nĩ twahera mawĩhia na mawaganu ma Isiraeli. Nĩ twahera mawĩhia na mawaganu ma andũ arĩa aitũ marĩ kuo, arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ. Nĩ kũrĩ gĩkundi kĩnene kĩa anake tũhoeire, Arĩa makoretwo matũrinĩtwo kĩnjeci na rĩu nĩ maingĩrĩte mũtitũ kana kũrĩa maingĩrĩte. Jehova gũtirĩ ona ũmwe ũtekumĩra. Gũtirĩ ona ũmwe hoeire na ndathimĩte ũtekumĩra mbara-inĩ ĩno. Othe ndamanengera na moko-inĩ maku nĩ tondũ wĩ Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti mũrĩithi mwega, nĩ ngũkenio nĩ wĩhokeku waku. Igũrũ rĩa magongona marĩa mothe tũrutĩte nĩ ũmamũkĩrĩte, na nĩ ndĩrakwĩrire tũingĩrĩte hema hamwe na ciana citũ. Ũguo ona icio ciĩ nja mbara-inĩ ciĩ thĩinĩ wa hema. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ũguũrio wa ũũgĩ nĩ waku na ũmenyo nĩ waku Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa ũtũtugĩte naguo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũtũhithĩte ndundu kiugo-inĩ gĩaku. Thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio na mabuku marĩa tũkoretwo tũgĩthoma mabuku matiganĩte. Nĩ ũkoretwo ũgĩtũhe ũhoro wa mahinda maya. Nĩ ũkoretwo ũgĩtũhe ũhoro wa matukũ marĩa tũrĩ. Ngagũtĩa na ngagũkumia mũno nĩ tondũ wa ũguũrio na ũtaũku na ũmenyo Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona gũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Mbara ĩno tũtingĩmĩorota tuge yumĩte kusimu. Mbara ĩno nĩ yaku Ngai. Wĩgocithie nayo no mĩhũthahũthie. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩa makũrũthĩrĩria thakame ĩraitĩka ya ciana itarĩ ũndũ ciĩkĩte. Na tondũ nĩ maithe na manyina mehĩtie, ona ciana ici igakorwo iciarĩirwo mehia-inĩ na waganu-inĩ. Jehova ririkana maandĩko maku matheru thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Eheria thithi wa aciari magego-inĩ mao, nĩ tondũ wa rũciaro, nĩ tondũ wa ngenge, na nĩ tondũ wa mehia marĩa mehĩtio nĩ maithe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, maiguĩrĩre tha no maririkane, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ wega bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, na ti bũrũri wĩ kĩriga moko-inĩ maku. Nĩ bũrũri ũĩ na nĩwe ũrathimĩte. Ona magũkararia na moina njĩra ciaku, tiga kũriganĩrwo nĩ ciĩranĩro iria werĩire Iburahimu. Na tondũ nĩ mũrataguo na nĩ mwarĩ ngwatanĩro nake na nĩ mũtũrĩtie ngwatanĩro nake, o ũguo wamũceragĩra arĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli, ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũcerera bũrũri wa Isiraeli. Na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Tũtingĩgwatha na tũtingĩthĩgĩrĩria gũkwĩra ũrĩa ũgwĩka. Nĩ gũgũthaitha tũgũgũthaitha mũno Ngai wa igũrũ. Nĩ gũkũnenehia tũgũkũnenehia mũno mũrĩithi mwega. Nĩ gũkwambararia tũgũkwambararia mũno. Ona rĩrĩ ũreka ũru wĩ Ngai, rĩrĩa ũreka wega ũkoragwo ũrĩ Ngai, tondũ wĩgocithagia na ciothe. Rĩrĩa gwĩ kũrũrũ wĩ Ngai, rĩrĩa gwĩ kũhũthũ wĩ Ngai. Reke thakame ya ciana ĩtige gũitĩkanga, reke thakame ya andũ ethĩ ĩtige gũitĩkanga. Thakame ĩno Jehova Jire Ngai kĩgongona kĩa ma, reke ĩtige gũitĩkanga, tondũ wanangi wa ciana ici, mũkayo wa ciana ici nĩ ũkinyĩrĩire matũ-inĩ maya makwa. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ngaĩirwo nĩo, nĩ tũkaĩirwo nĩo twĩna ndungata na ngombo ya wĩra waku. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ ũhonokio witũ. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hinya witũ na rĩũrĩro ritũ, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa Covenant Prayers kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 89. Ke tũgĩe kĩrĩko nawe Ngai wa igũrũ atĩ nĩ ũgũtũigua na nĩ ũkuororoia ngoro yaku, nĩ tondũ nĩwe mwene ithuĩ. Ũyũ nĩ wĩra wa moko maku. Jehova, ndũkareke ũnyararwo nĩ mũmena Kristo. Ũyũ nĩ uge waku wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli, ndũkareke ũthekererwo nĩ mũmena Kristo. Andũ aya ona maganĩte Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marekere, tondũ nowe ũratũmire mũrũguo aite thakame ithenya-inĩ rĩa Isiraeli, ũhonokio wonekane thĩinĩ wa Isiraeli. No ugĩte nĩ waregirwo kuo, na nĩkĩo waikirio kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ, nao andũ a ndũrĩrĩ makĩwamũkĩra na makĩũiyũkia. Ũguo ithuĩ nĩ gũciarithanio twaciarithanirio na mũtĩ wa mũgũnda, tondũ ithuĩ twarĩ mũtĩ wa kĩrĩti, no tũgĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wa thakame ya Jesu Kristo. Tũgĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Na nĩkĩo tũrũgamĩte mwanya-inĩ tũgĩthaithanĩrĩra mũtĩ wa mũgũnda, tũgĩkwĩra ũririkane mũkũyũ wa ũrumĩire Isiraeli, Jehova, nĩ tondũ wa kwaga maciaro. O na rĩu maciaro no mage Isiraeli, no ririkana mĩario yaku na Iburahimu, ririkana mĩario yaku na Jakubu, ririkana kĩrĩko gĩaku na Isaac, na tondũ ndũgarũraga uge waku, ringwo nĩ tha Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa mũno wĩ ũhingagia ciĩranĩro, nĩ ndagũtĩĩa mũno wĩ ũhingagia ũrĩa ugĩte nĩ ũkũhingia, no hĩndĩ ya ruo tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Nĩ njũĩ nĩ tũkwaganĩire Ngai, nĩ njũĩ nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi, nĩ tũgerete njĩra itangĩkũgocithia, no tũrekere tu Jesu kĩgongona kĩa ma. Tũrekere tu Jesu kĩgongona kĩa ma. We ũiyũkagia mahoya ma Alawii, na tondũ ndũrĩ Mũlawii ũgeraga ngero, ũtamũcirithĩtie na ũtamwarĩirie na njĩra ya iroto na cioneki, ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩa ũthĩnjĩri ũrĩa ũhete, na ũthĩnjĩri wothe na ũruti wa magongona ũheaga mũhĩrĩga wa Lawii. Ndambararia moko gwakwa na igũrũ ngĩkwĩra ũririkane Isiraeli. Hĩndĩ ya ruo rũrũ Mwathani, tuĩka wa gũthikĩrĩria gũkaya na gũthaithana kwao. Kũngĩkinyanĩra, Jehova mũthamaki wa thamaki nĩ ũgũtũigua, nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri na igongona rĩrĩa rĩarutirwo nĩ Daudi, rĩrĩa arutĩire thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ wa Arauna Mũjebusi. Nĩ nĩ gĩkuũ kĩerekeire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Isiraeli, no igongona rĩa Mũlawi ũkĩrĩamũkĩra, na mũraika akĩrwo acokie rũhiũ njora narua narua, nĩ tondũ igongona nĩ rĩtĩkĩrĩkĩte. Kũngĩkinyanĩra nĩ wĩtĩkĩrĩte magongona marĩa mothe ndutĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndĩ mũhĩrĩga-inĩ wa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ũrĩa wĩhokeire wĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, cokia rũhiũ njora na ũtige marakara Ngai witũ. Cokia rũhiũ njora na ũhorerie mbaara ĩno, tondũ ĩrorete kũnyitana ya mabũrũri na mabũrũri. Nĩ kũgĩa na mbũkĩrĩra nene Mwathani, no nĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũigua. Na nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wonanĩtie, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mwene thayũ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mwene riri. Ndũkarore guoko gũkũ nyambararĩtie, rora thakame ya mũrũguo, nĩ tondũ nĩwe ĩthambĩtie guoko gũkũ na ĩgagũtheria. Ndũkae kũrũthĩrĩria guoko gũkũ nĩ gũthahu na nĩ gũthatu, no thakame ya mũrũguo Jehova Jire rũthĩrĩria rĩo. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, horeria ũru wothe na ũhorerie marakara. Andũ aya nĩ megũgwathĩkĩra, nĩ megũkũigua na nĩ megũkũrũmĩrĩra. Angĩkorwo nĩ kũmarahũra wamarahũra kĩroho, Jehova hiũhia narua mũrĩithi na mũnabii wa kũmahe kiugo thĩinĩ wa Hosea 14. Atĩ we Isiraeli nĩ kũgũa ũgwĩte, we Isiraeli nĩ gũkoma ũkomete, na ũgeka maũndũ marĩa mataragocithia Ngai, ũgeka maũndũ marĩa matararbararithia Ngai. Tũragũthaitha twĩna ruo rwa ngoro nĩ tondũ wa amwe aitũ arĩa twendete na tũnyitanagĩra nao, na tondũ nĩ maiguĩte ũrutani wa gũtonya thĩinĩ wa hema, na ũndũ ũyũ tũkawanĩrĩra mũno na tũkawaria mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, iguĩra rũciaro rũrũ tha, iguĩrĩra aya tha, aya manyitagĩrĩra hĩa cia kĩgongona gĩa Theophilus Church, na tondũ nĩ gĩgũkũgocithia thĩ ĩno yothe. Ngai Jehova, tiga gũkira tũkĩrĩraga maithori, tiga gũkira tũgĩthaithanaga. Ngai, tiga gũkira tũgĩgwĩtaga Abba Father, tiga gũkira tũkiugaga e Father. Hingũka ũtũthikĩrĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ũtũthikĩrĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ũtũthikĩrĩrie no tũigue rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, mũrĩithi mwega. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Ngai. Thakame yaku nĩ itĩkĩte thĩinĩ wa Isiraeli, thakame yaku no njigũ mũtharaba igũrũ. Reke thambie na ĩtherie waganu ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Isiraeli, nĩgetha marakara ma Ngai ithe matige gũkinyĩrĩra bũrũri ũyũ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoya ndĩnyihĩtie mũno, njũĩ we nĩwe Ngai witũ, na ndĩrakũhoya ndĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, thĩinĩ wa Kiambu County, itũũra rĩrĩ rĩa Njatha-inĩ. Gĩtũmi kĩa ngũgwetera itũũra rĩrĩ na ngũririkanie, Mwathani, nĩ tondũ maandĩko nĩ marĩtie thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ahibirania atĩ o ta ũrĩa ngũkũ ĩcokanagĩrĩria mathagu nguruwe, tũcui nguruwe-inĩ ya mathagu mayo hĩndĩ ya ũgwati yoka, ũguo noguo Mũisiraeli agacokanĩrĩria andũ arĩa marĩ ake. Rĩrĩa bũrũri ũyũ wanagĩa thĩna wa bomb blast, Mũisiraeli nĩwe wakinyire mbere gũthara Mũkenya. Rĩrĩa bũrũri ũyũ wamomokeirwo nĩ nyũmba ya mbarĩ ya Kĩhonge, ngũkũririkania Mũisiraeli nĩwe wakinyire mbere gũthara a Kenya. Nĩkĩo ndikũigua thĩna kana kĩeha ngĩrũgama mwanya-inĩ ngĩkwĩra ũtũririkanĩre bũrũri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kwanekĩka maũndũ maingĩ na makaigua mbu itũ marĩ a mbere, ona ithuĩ tũririkanĩre o Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesu kĩgongona gĩtheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we mũtheru Isiraeli kĩgongona kĩa ma, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Teithia mũrũguo ũyũ warekire ambwo mũtharaba igũrũ, teithia thakame ĩno yaitĩkire, teithia ruo rũrĩa aiguire na njĩra ya gũthahũra bũrũri ũyũ. Marekere, marekere, marekere Ngai, tũrekere, tũrekere, tũrekere Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mena ruo twĩna ruo, mena thĩna twĩna thĩna, kwĩna kĩrĩro twĩna kĩrĩro, nĩ tondũ nĩ bũrũri tũtĩĩte. Wĩ moko-inĩ maku, ũrĩithie na wĩgocithie naguo, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndoka kũrĩ we Ngai. Oh. Ngai mwene hinya, Ngai ũrĩ tha nyingĩ, nĩwe weheragia ruo. Mũmbi ndakũnengera ngoro iyũirwo nĩ maruo wĩna mũre ngoro ĩno. We mwĩhokeku. Weheragia ruo. Ngai mwĩhokeku. Karutorora ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Ũnjehererie ruo. Mũtũrĩre-inĩ wakwa. Weheragia ruo. Njũĩ nĩ ũhotaga. Karutorora ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Ũnjehererie ruo. Nĩma, we nĩũhotaga. We wĩ tha nyingĩ Ngai. Ndakwĩhokera ngoro yakwa. Njehererie ruo. Ngoro ĩno yakwa Ngai nĩndĩrĩrĩ na ruo indaga ndĩthikĩire ngoro ĩtarĩ na thayũ mũcayo niĩ njayaga maithori niĩ njitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo. El Shaddai. Weheragia ruo. Oh, Ebenezer. Karutorora ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Ũnjehererie ruo. Igua ihoya rĩakwa. Weheragia ruo. Karutorora ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Ũnjehererie ruo. Hana wa Fanueli akuĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo. Weheragia ruo. Mũrangĩri wa ngoro yakwa. Karutorora ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Ũnjehererie ruo. Nĩma wĩ tha nyingĩ. Weheragia ruo. Jehova. Karutorora ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Njehererie ruo. Ũnjehererie ruo. Ngai wakwa. Weheragia ruo. Karutorora ruothe. Nĩwe mwene ngoro yakwa. Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Njehererie ruo. Ũnjehererie ruo. Abba Baba. Weheragia ruo. Mũrungu ũrĩ tha nyingĩ. Karutorora ruothe. Ndakwĩhokera. Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Njehererie Ũnjehererie ruo. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Thaburi 4 mũhari wa mbere ĩkuga atĩrĩrĩ, nyamũkĩria ndakaya we Ngai wa ũthingu wakwa, nĩwe wanahe mĩaramano ndagĩa hatĩka-inĩ, nginyĩria wega waku ihoya rĩakwa ũkĩrĩigue. Theophilus Church tũmbaga o kũmũthathaiya na kũmũhoya Jehova twĩna ũthingu, ũtheru na ũhoro wa ma, na nĩkĩo tũragwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, tarĩki 3 mweri wa 11. Ndagũthathaiya, nĩ ndagũthathaiya, ndagũthathaiya wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha. Ndagũthathaiya gatũrũme karĩ riri. Ndagũthathaiya Ngai wombire. Ndagũtũgĩria mũno. Nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai. Wewe waweza, wewe waweza. Hivi leo nimejua wewe waweza. Tũkĩmũhoya na ma na roho. Twambararĩtie moko maitũ na igũrũ tũgĩkwĩra gũthera wĩ mũtheru, kwĩyokeka wĩ mwĩokeku, ũtũgĩra nĩ ũtũgĩrĩte, kũnenehio nĩ ũnenehetio, kũinamĩrĩrwo nĩ wĩinamĩrĩirwo. Ngai mwene hinya wothe, nĩ twagũthathaiya tu, twakũnenehia tu, twagũturĩria ndu tũgĩkwĩra wĩ mũnene, wĩ mũtheru, mũthamaki ũrĩ tha, twagũthathaiya. Nĩ ũthondekete mĩtũrĩre itũ, twahiũka mĩena ĩna yothe yumaga huho, tondũ nĩwe athamakaga, ndũrekaga tũinũke moko matheri. Ona twainũka mũthenya ũmwe kana ĩrĩ, nĩwekĩraga kĩndũ moko-inĩ maitũ. Twakũhe ũgoci. Tũmũgoce. Haleluya! Makofi tunapoingia kwenye kigosho. Ĩtũrĩ Ngai mũnene. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa tũraga tene na tene. Athuri tũrĩ a Ngai. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa tũraga tene na tene. Tũigue na tũgayane kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Macio maru maregerete nĩ mekwĩhanda wega, macio maroneka ta matangiumagara nĩ mekumagara, na nĩ megũthiĩ makiugaga nĩ Ngai ũhonoketie, nĩ Ngai ũhonoketie, nĩ Ngai ũndeithĩtie, nĩ Ngai ũtharĩte, nĩ Ngai ũndutĩte gĩkuũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tũrathĩrwo nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthĩrĩ. Ndaregana na roho wa wonje mwaka wa 2023, ndaregana na mĩtino ya barabara mwaka wa 2023, ndamwĩtĩria security njega mwaka wa 2023, biacara cianyu itikũhingwo, mũtikũbutwo mawĩra, mũtigũthika aciari anyu, mũtigũkua, mũtigũthika ciana cianyu, mũrĩ atoranĩrie. Na tũrathimwo na maguta matheru kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Samueli wa mbere 16 mũhari wa 13, ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ: Samueli agĩkĩoya rũhĩa rwa maguta akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo roho wa Jehova ũgĩkora Daudi ena hinya mũno kuma mũthenya ũcio. Nake Samueli agĩũkĩra agĩĩthiĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya magomanĩte ũmũthĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Mũngĩkaingĩra kĩgongona gĩkĩ mũteng'eretio, mwathĩrĩirio gũthira, mwanyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona, maũndũ manyu magacoka muoyo. Oroho tũrĩanĩre gĩathĩ kĩa Mwathani tũgĩtongorio nĩ maandĩko matheru thĩinĩ wa Johana 6 mũhari wa 54, ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ: ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Heo kanya ga gũkorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesu Kristo na tũkĩnyua thakame yake, o ũrĩa maandĩko Jesu atigire watwĩra atĩ twĩkage ũũ kaingĩ kaingĩ na kaingĩ, tũkũririkanage tũrĩkĩrĩa mwĩrĩ na kũnyua thakame yaku. Nyitanĩra na ithuĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, tarĩki 3 mweri wa 11 kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Theophilus TV ni murata wa Ngai. Theophilus TV ni murata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwĩre tiga ũrarĩ mwena wakwa. Mwena wakwa. Kĩndũrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire, tiga wanjaragĩria kanjĩra gatĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Ndoiga Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũrĩrĩri. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndahitha athuri aya, atumia, anake na airĩtu, twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu, ndamahitha othe na thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo. Thank you nĩ tondũ wa kũmarehe kĩgongona-inĩ. Igongona rĩrĩ arutwo nĩ ndungata na ngombe ya wĩra waku our Archbishop John Gĩthirĩ na kĩrathimo kĩu o ta ũrĩa ũroiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku ũroima ciugo icio thutha no ciĩkĩre hinya. Ngai, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai. Ambararia moko maku na igũrũ nginya arĩa marĩ nja, arĩa marĩ online, tigo arĩa marĩ barabara-inĩ maratwarithia ngari, arĩa marĩ TV-inĩ, ambararia moko maku. Moko maya nĩ twambararia mothe na kũrĩ we Ngai, arĩ njĩra ya gũkwĩra nĩ tũgeretie, nĩ twaremwo, nĩ twakũhothera mawĩra maitũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa moko maya, ngĩathĩrĩria kĩrathimo na ũtugi waku na tha ciaku andũ aya, o ta ũrĩa ũraiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku nĩ ũrĩrathimaga mawĩra mothe marĩa marĩ marutagwo nĩ moko maitũ. Mawĩra marĩa magĩrĩru ndamarathimithia na kũrĩ we. Andũ aya matikarĩre rĩngĩ, matigacakae rĩngĩ, matikaugĩrĩrie rĩngĩ. Kwao nĩ ngemi, kwao nĩ gĩndũhiũ, kwao nĩ gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. No toguo watwarĩria thĩinĩ wa Second Kings chapter 7 verses 1, kuma verses 1, atĩ nĩwe mũgambo waku waiguĩkire ihingo-inĩ cia Samaria, atĩ mũgambo waku ũkiuga mũthenya wa rũciũ gĩbaba kĩa mũtu ũrĩa mũhinyu gĩgakorwo gĩkiuma cekeri 1. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Nacio ihingo-inĩ cia matũũra mao kũrĩa mũndũ egũthiĩ kũingĩra na magũrũ make, ihingo-inĩ icio nĩ twaciarĩria, tondũ nĩcio cikoragwo cigĩtwo mĩgambo ya ago na aragũri. O mũndũ atumũre kanua gweta itũũra rĩrĩa wĩikaraga, kũrĩa wĩigĩte mawĩra. Twarĩria ma ihingo icio, twarĩria matũũra mau, ndaimono iria ciĩhangĩte rĩingĩrĩro thĩinĩ wa entrance ici ciothe, taria mũgambo wa Ngai atĩ matikũrĩra rĩngĩ, mawĩra mao matigũthira, matikũhuka. Nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ. Ngai, ndagũtĩĩa na ndakũgoca. Tumũra kanua warĩrie kaunti ĩrĩa ũrĩ, warĩrie itũũra rĩrĩa ũrĩ, arĩria ihingo, entrance ya ihingo icio, ũciĩre kuma mũthenya wa ũmũthĩ twahanda mũgambo wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tũimbuthũra mĩgambo yago, mĩgambo ya rogi, mĩgambo ya ganga ĩrotoma na ĩharagane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ we Ngai we ũtũmĩte tũkorwo twĩ thĩinĩ wa Kiambu County. Ndarĩria entrance ya Kiambu County, mĩgambo ĩrĩa yaugirwo kuo ya mbu, ĩrĩa yahandirwo kuo ya mbu, niĩ na ndungata yaku na shirika aya twĩnao kanitha-inĩ, arĩa twĩnao online na TV-inĩ hamwe na ciana citũ, Kiambu County ithuĩ tũtikaiga mbu. Ndatharũria mĩgambo ya entrance ya Kiambu County, ndahanda mũgambo wa Ngai Ithe, mũgambo wa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, atĩ nĩ tũgũtherema ithuĩ, tũtikũhũta, ndigithũ citũ cia mĩtu itikwaga, ndigithũ citũ cia maguta itikwaga, akaunti citũ itikwaga mbeca thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mĩrimũ ĩrĩa yahandirwo thĩinĩ wa iraingĩrĩro nĩ twamĩrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũtĩĩa na twakũgoca. Arĩa twĩ thĩinĩ wa Nairobi County, twarĩria entrance ya Nairobi County, twaharagania mĩgambo yothe yahoia shaitani ago na aragũri, na twarie thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Na entrance ici nĩ igũtwagĩrĩra, matũũra maya nĩ megũtwagĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twarĩrie kaunti ciothe 47 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tondũ wa ũtugi waku na wĩhokeku waku. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ mũtugi na wĩ mũtheru na wĩ Ngai mũnene. Nĩ gwĩtĩkania tũretĩkania nĩ tondũ wa hinya waku. Arahũka warĩrĩria andũ aku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ndagũtĩĩa, ndakũgoca Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũroiga harĩa harĩ erĩ kana atatũ nĩ tondũ wa ũhoro waku ũkoragwo ũrĩ ho. Nĩwe warĩtie na uge waku, na uge waku nduoyagwo ũrarĩria ira, amu uge waku ũkoragwo na muoyo. Maandĩko manjĩrire rũcinĩ thĩinĩ wa Ezekieli 12 atĩ nĩwe wombire muoyo ũrĩa ũtũragia mũndũ. Nĩ ndagũtĩĩa, naguo muoyo ũcio noguo ũtũragia kiugo gĩaku. Twetĩkania na athuri aya, twetĩkania na atumia, twetĩkania na anake, twetĩkania na irĩtu hamwe na ciana citũ cia tũhĩ na cia tũirĩtu. Tũrenda kwarĩria ngĩti ciothe cia kaunti ici bũrũri-inĩ wa Kenya, kaunti ciothe 47 nginya ya diaspora 48. Tũrenda gũciarĩria tondũ watwĩra na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku nĩ mũgambo waririo kĩhingo-inĩ kĩa ngĩti ya Samaria, na ithuĩ twarĩrie kaunti ici 48 ciigue na cimenye. Twarutũrũra mĩgambo yago, twarutũrũra mĩgambo ya rogi, twarutũrũra mĩgambo ya hoia shaitani, twarutũrũra mĩgambo ya politicians, twarutũrũra mĩgambo ya leaders, ahunjia maheni na mathara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahanda mĩgambo ya thingu, twahanda mĩgambo ya ũtheru, twahanda mũgambo wa ũhoro wa ma, twahanda kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kaunti ici ciothe 48 kũrĩa kũhandĩtwo mĩrimũ, twahatũma kiugo kĩa Ngai, twahanda ũhonio. Kũrĩa kũhandĩtwo mathirĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, kaunti-inĩ ici 48 twaria hinya wa Ngai, twaria ũtonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kũrĩa kũhandĩtwo magongona ma ihingo cia arũme kwa arũme, magongona ma atumia ihingo cia atumia gwa atumia, nĩ twacitharũria, nĩ twaciharagania thĩinĩ wa kaunti ici ciothe 48. Twahanda ihiko cia arũme na atumia iria waigire mũgũnda-inĩ wa Edeni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ kwarĩrie twarĩrie kaunti ici 48, twahanda mũgambo wa Ngai ũraiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku nĩ ũreka ũndũ ũngĩ mwerũ ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ. Ũndũ ũcio mwerũ wĩ kiugo-inĩ gĩaku nĩguo twatũma counties 48 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia. Kaunti-inĩ ici 48 kũhandĩtwo roho wa kũhinyĩrĩria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kaunti-inĩ 40, counties 47 kũhandĩtwo roho wa ũkoroku, Akenya mahinyĩrĩrio o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Isiraeli ũkĩmona mahinyĩrĩrio magĩgũkaĩra ũkĩigua. Twamunya roho wa kũhinyanĩrĩria, twamunya roho wa ũkoroku ũrĩa wĩ thĩinĩ wa leaders thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na twahanda roho wa tha ũrĩa umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Tumũra kanua gaku warĩrie kaunti ici, rumutũrũra maroho mathe moru, tũhande roho wa Ngai, kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu, gũtirĩ ũngĩ tawe. Kaunti 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makue nĩ ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ, Ndahanda muoyo kaunti-inĩ ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũtĩĩa na twakũgoca. Iguĩra Kenya tha Ngai, arĩa matarĩ mawĩra maiguĩre tha, arĩa matarĩ ũndũ ũngĩ mangĩka maiguĩre tha. Ngai mwarĩrĩria wa ngĩa na thĩni, twagwĩta ũrore kaunti ici 47, tũtirĩ na wa gũtwarĩrĩria, tũtirĩ na wa gũtũrora, twagũkaĩra ũtũrĩrĩre, ũtũiguĩre tha nĩ tondũ wa tha ciaku, twarĩrĩrie nĩ tondũ wa hinya waku. Twakũgoca na twagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai. Harũrũkia bũthi bũrũri-inĩ witũ, harũrũkia bũthi kũrĩ ngĩa ciaku na thĩni, harũrũkia bũthi mũtũra muoyo kũrĩ ngĩa ciaku na thĩni arĩa mateigagĩra mũthithũ, nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku. Nĩ twagũcokeria ngatho na twakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku na wĩhokeku waku, tha nĩ ciaku na ũnene waku, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ twagũthathaia. Gũtirĩ leader ona ũmwe ũikarĩire gĩtĩ-inĩ, kwambĩrĩria mũthamaki nginya ũrĩa mũnini warĩ ho rĩrĩa watambũrũkirie Kenya, rĩrĩa wamĩarire igũrũ rĩa maĩ gũtirĩ warĩ kuo, rĩrĩa wahandire bũrũri ũyũ gũtirĩ warĩ kuo, rĩrĩa wakire matũũra maya 47 gũtirĩ warĩ kuo. Ngai mwarĩrĩria wa Kenya, Ngai mũririkani na mũthuthuria, nĩwe twanengera bũrũri witũ wa Kenya. Tũiguĩre tha kĩgongona kĩa matu-inĩ, rũa mbara ĩno nĩ tondũ we Ngai no twarĩrĩrie nĩ tondũ wa tha ciaku. Twagũcokeria ngatho tu, twakwambararia na twakũnenehia ũtugi-inĩ waku na tha nĩ ciaku. Ũroiga nĩ ũrĩ ruo na arĩa mathakaga na ngĩa ciaku na thĩni yaku, hamwe na atumia ndigwa na ciana cia ngũriai. Tũiguĩre tha nĩ tondũ wĩ Ngai, tũririkane nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario, rĩtwa rĩaku rĩronenehio na rĩtũgĩrio. Ndagũthathaia mũno Ngai mũtũra muoyo, ndagũthathaia kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngĩgũtĩĩa na ngĩkũgoca ũtugi-inĩ waku na tha nĩ ciaku. Nĩ twakwambararia na nĩ twakũnenehia. Tũiguĩre tha nĩ tondũ wa ciana citũ gĩthomo, nĩwe twanengera ciana citũ iria ci lower classes, nĩwe twakũnengera. Arĩa me thĩinĩ wa kindergarten, nĩwe twakũnengera. Arĩa me thĩinĩ wa primary schools, nĩwe twakũnengera. Arĩa me thĩinĩ wa secondary schools, nĩwe twakũnengera. Rora ciana citũ iria ci colleges na iria ci universities, maiguĩre tha no maririkane nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũririkane nĩ tondũ wa tha ciaku, tũririkane kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ twagũthathaia, ngoro citũ nĩwe ciendete. Ũroririkana arĩa matarĩ kĩndũ gĩa kũrĩa, arĩa me bũrũri-inĩ wa Kenya matiũĩ kĩrĩa mangĩrĩa kana kĩrĩa mangĩnyua. Mũthamaki ũrĩ tha, ũrogocwo na wambarario, ũkoiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku atĩ nĩ ũgacina, nĩ ũgakinya mũcukani nda atahĩke kĩrĩa na rĩa, nakĩo kĩrĩa gitũ kĩrĩirwo nĩ kĩrĩtwo nĩ andũ arĩa akoroku, arĩa matarĩ tha na bũrũri ũyũ. Ũromakinya nda matahĩke kĩrĩa kĩrĩtwo kĩa mũthĩni. Ngai ũrorora kĩrĩa kĩrĩtwo kĩa ngĩa, Ngai ũrorora kĩrĩa kĩrĩtwo kĩa mwana wa ndigwa, ũrorora kĩrĩa kĩrĩtwo kĩa mwana wa ngũriai, ũrorora kĩrĩa kĩrĩtwo kĩa mũtumia wa ndigwa. Ũramakinya nda ciao marotahĩka kĩrĩa marĩte nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Twakũnenehia na twakũgoca, tũiguĩre tha. We nĩwe ũngĩgarũra mũtũrĩre ũyũ, nĩwe ũngĩcenjia bũrũri wa Kenya, nowe tu ũngĩthamaka. Thamaka kĩgongona kĩa matu-inĩ, tonya thĩinĩ wa wabici yothe ya president, tonya wabici ya deputy, garũrania maũndũ, tonya wabici ya governors, garũrania maũndũ, tonya wabici-inĩ cia senators, ũgarũranie maũndũ, tonya wabici-inĩ ciothe cia MCAs, ũgarũranie maũndũ, tonya thĩinĩ wa wabici cia MPs, ũgarũranie maũndũ nĩ tondũ wa ũtugi waku na tha ciaku. Tonya kũrĩ ma CS mothe Ngai, garũrania maũndũ, rutũrũra arĩa matarĩ tha, twehereria arĩa matarĩ na tha, morage ona gwakinya nĩ kũmoraga, magakwĩrira na kũgarũrũka, makwĩnyiheria matũmenya we Ngai. Twagũthathaia mũno nĩ tondũ wĩ mũtugi, we nĩwe twanengera cira witũ, ũtue cira na kĩhoto. Nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku, nĩ twagũthathaiya, twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, tũgĩgũtũgĩria na tũgĩkũnenehia. Ndũgatũrekererie ta Isiraeli ũrĩa wa rĩrĩa maganire, ũgĩtũma maruge mahi ma ndutura makĩrĩa. Ndũkae gũtũtiganĩria, ndũgatũrekererie ng'aragu, gatũrũme karĩ riri. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũĩ, gũtirĩ ũthamaki ũngĩ tũĩ tiga ũthamaki waku Ngai. Twahoya tũiguĩre tha, na twahoya kũririkanwo nĩwe, twahoya kũririkanwo nĩwe. Garũranio itua rĩothe rĩtuĩtwo ũru, garũranio cira wothe ũcirĩtwo ũru, ũtue cira waku na mana kĩhoto. Nĩ twagũthathaiya na twakũnenehia na twakwambararia. Ũtugi-inĩ waku, tha nĩ ciaku, ũnene nĩ waku na wĩhokeku nĩ waku Ngai. Tamalaki mtakatifu, tamalaki nchi yetu mfalme, tamalaki kaunti zote mtakatifu. Nalituma neno lako ambalo lina nguvu wa kukomboa mfalme, uwe mkombozi wetu, tukomboe tũhatũre tu kuma mathĩna-inĩ, kuma moritũ-inĩ, tũhatũre tu Ngai kuma mathĩna-inĩ, tũhatũre kuma mũtũrĩre ũyũ mũritũ, tũhatũre nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Nĩ twakũnenehia na twakũgoca, wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũnene. Twambararia rĩtwa rĩaku, twarĩgoca na twarĩnenehia. Ũtugi-inĩ waku na tha nĩ ciaku. Thank you nĩ gũtũtũngania hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano, nĩgetha tũgũthaithe na tũkũhoe, nĩ tondũ nĩ wĩiguaga. Twerekererio nyarĩrĩ-inĩ ciaku, tũgĩgũtĩĩa na tũgĩkũgoca. Thank you nĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church. Thank you nĩ kĩgongona gĩa Theophilus Television. Tumũra kanua gaku ũthaithania kĩgongona gĩa Theophilus TV, ũthaithania kĩgongona gĩa Theophilus Church. Kĩra Ngai aririkane kĩgongona gĩkĩ, tondũ nĩ kũhetũkĩra kĩgongona gĩkĩ Ngai arekete ũkinyĩrĩrwo nĩ kiugo gĩake. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twakũgoca na twakwambararia. Ndaneana kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus guoko-inĩ gwaku, gĩkĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, nĩ tondũ wĩ hinya. Rũgama na igũrũ na magũrũ maku, ũthaithanie kĩgongona gĩkĩ kĩrĩa ũkaga kwamũkĩra kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku na wĩhokeku waku. Ndahitha kĩgongona gĩa Theophilus Church njatha-inĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo na Theophilus Churches harĩa ya Roma. Ndaneana kĩgongona gĩa Theophilus Television guoko-inĩ gwaku, na ndahitha kĩgongona gĩkĩ gĩa TV na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru, mũtheremia na mũtugi na mũririkani ũroririkana wĩra waku. Kiugo gĩaku kĩrĩa kĩaragio 24/7 thĩinĩ wa Theophilus Television kĩririkane kiugo gĩaku, nĩgetha wambararie, ũtwambararie, ũtũririkane na ũtwĩke maũndũ manene. Nĩ twagũcokeria ngatho, twakũnenehia, twagũthathaiya, nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario. Nĩ twagũthathaiya na nĩ twakũnenehia thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Twehitha na thakame ya Jesu Kristo, na ithuothe tũkoiga amen, amen, amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, Jehova nĩ wega, ndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage. Ndacokia ngatho nĩ mahinda mau twakorwo twĩ nawe, ũtatũ mũtheru Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ watũhotithia na nĩ tuona ũtugi waku na tha ciaku na roho waku mũtheru auma hamwe na ithuĩ. Twagũtĩĩa na twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai, na twagũthaitha ũtwarane hamwe na ithuĩ. Andũ aya magĩcoka kwao, ndamahitha na thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo na rũirigo rwa mwaki wa roho mũtheru. Thengiũ Ngai nĩ gwathana mĩena ĩna yothe yumaga huho, nĩwe ũtwĩtanĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩambarario na rĩtũgĩrio nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndahitha igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Na andũ aya makĩinũka kwao ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Magitĩre, marĩithie, mamenyerere nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndanenehia rĩtwa rĩaku. Ndarathimithia kanitha wa online, arĩa me TV-inĩ na arĩa marĩ online, mwena wa Facebook, mwena wa YouTube, arĩa me bũrũri-inĩ wa Kenya na nja ya bũrũri wa Kenya. Ũyũ nĩ kanitha ũtũnengereirie wa rĩera-inĩ. Nĩwe ũũcokereirie na ũndũ wa hinya wa mĩhũmũ yaku. Ndagũcokeria ngatho igũrũ rĩao. Ndarathima kanitha wa online, athuri aya, atumia, anake na airĩtu, hamwe na ciana ciao cia tũhĩ na ciana cia tũirĩtu. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Onao igongona rĩtwaruta gũkũ rĩa mawĩra mao, tondũ no maruta igongona rĩa mawĩra mao kũhetũkĩra thimũ-inĩ citũ na kũhetũkĩra account number-inĩ na paybill number-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra mao. Ndamagitĩrithia na thakame ya Jesu Kristo. Na ũromakũmĩra ciana nginya memenyi itikae gũthũkia wĩra wa moko mao. Ũtugi waku ũmerekere. Ndamarathimĩra ũgima wa mwĩrĩ, ndamarathimĩra na ũtonga, ndamarathimĩra gĩkeno na thayũ, ndamarathimĩra hinya mwerũ. Na rĩrĩa rĩothe moimagara, riumagarĩro rĩao nĩ tondũ nĩwe ugĩte na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, ona ihũndũkĩro rĩao rĩrĩ rĩkoragwo rĩrĩ irathime. Nĩ ndagũcokeria ngatho nginya athikĩrĩria itũ kanitha witũ wa TV. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ngĩmagitĩrithia na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Marĩithie, magitĩre no mamenyerere nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndakũgoca na nĩ ndakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. Onao ndamarathimĩra mawĩra-inĩ mao kũrĩa guothe marĩ, maririkane no meke wega. Ona arĩa matarĩ mawĩra na me nja wa bũrũri, twamĩtĩria mawĩra ma kĩrathimo. Arĩa me mabũrũri-inĩ ma ũgwati, ũrĩa maandĩko maroiga atĩ matonyagia mĩoyo yao ũgwati-inĩ magĩetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, twamekĩrĩra rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Zakaria 2 mweri wa 5 marũĩrĩre. Arĩa me mabũrũri-inĩ marageria ũrĩa mekũinũka nĩ ũrĩa mahatĩrĩirio nĩ thĩna na moritũ, Ngai witũ mahe rĩũrĩro, Ngai witũ mahe rĩinũkĩro, mahingũre maitho ũrĩa wahingũrire mũndũ gwĩtwo Hagari rĩrĩa orĩirwo nĩ njĩra na agĩthirĩrwo nĩ maĩ. Wĩtigithĩ tuo wamũhingũrire maitho, onao mahingũre maitho nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndũkareke ona ũmwe akwĩre mabũrũri-inĩ ma na nja. Ciana citũ nĩ twarega kũmamũkagĩra airport-inĩ, me mathandũkũ-inĩ, tũiguĩre tha no tũrekere mehia na mawaganu maitũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twakũnenehia na nĩ twakũgoca nĩ tondũ wĩ mũtugi na nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ Ngai mwega. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩambarario na rĩnenehio thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Twahoya na twacokia ngatho. Gũtugana, Ngai we mũtugani. Kũheana, Ngai we mũheani. Kũrathima, Ngai we mũrathimi. Ngũtuĩrĩtie, ngona nĩguo ũtariĩ. We Ngai, gũthera wĩ mũtheru. We Ngai, gũthinga wĩ mũthingu. We Ngai, kwĩhokeka wĩ mwĩhokeku. Ngũtuĩrĩtie, ngona ũguo nĩguo ũtariĩ. Na gũtirĩ ũkũhana gũthera na gũthinga. ũtariĩ. We Ngai, gũthera wĩ mũtheru. We Ngai, mũthinga wĩ mũthingu. We Ngai, kwĩhokeka wĩ mwĩhokeku. Gũtuĩtie onoguo nĩguo ũtariĩ. Gũthamaka, Ngai nĩ ũthamakaga. Kũrarama, Ngai nĩ ũraramaga. Kũhoreria, Ngai nĩ ũhoreragia. Ngũtuĩrĩtie, ngona ũguo nĩguo ũtariĩ. We Ngai, gũthera wĩ mũtheru. We Ngai, gũthinga wĩ mũthingu. We Ngai, kwĩhokeka wĩ mwĩhokeku. Gũtuĩrĩtie, ngona ũguo nĩguo ũtariĩ. We Ngai, gũthera wĩ mũtheru. We Ngai, gũthinga wĩ mũthingu. We Ngai, kwĩhokeka wĩ mwĩhokeku. Gũtuĩrĩtie, ngona ũguo nĩguo ũtariĩ. Twakwambararia, twakũnenehia, twagũtũgĩria na twagũthathaiya. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo tene na tene, rĩtwa rĩaku rĩroambarario tene na tene. Twagũthathaiya mũno, twakũnenehia mũno Ngai witũ, na twakũhe ũgoci nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Thengiũ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe thĩinĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Twacokia ngatho, twakwambararia na twakũnenehia. Twatũngana thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano Theophilus Church Njatha-inĩ, nĩgetha tũtũgoce rĩtwa rĩaku, twambararie rĩtwa rĩaku, tũnenehie rĩtwa rĩaku na tũtũgĩrie rĩtwa rĩaku. Ngai witũ wĩ mwega, wĩ mũtheru, wĩ mũnene, wĩ mwĩhokeku, nĩ wagĩrĩire kũgocwo na nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo. Nĩ twanyiha mũno, o mũndũ arũgame na magũrũ make na igũrũ. Cokeria Ngai ngatho nĩ gũkũrehe kĩgongona-inĩ rĩngĩ. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ wega nĩ gũkũrehe kĩgongona-inĩ nĩgetha ũthathaiye rĩtwa rĩake, ũgoce rĩtwa rĩake na wambararie rĩtwa rĩake. Ngai witũ, twakwĩra nĩ wega, twacokia ngatho. Ndarũgama ithenya-inĩ niĩ Rachel Wangari, njokie ngatho nĩ kũndehe kĩgongona-inĩ ihinda rĩa monthly prayer. Ngai, nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku, ndagũcokeria ngatho nĩ kũmenyerera, ndagũcokeria ngatho nĩ kũnjikaria, ndagũcokeria ngatho nĩ ũnjĩkĩte wega, nĩ ũndirĩire gĩthithi gĩa tha, watũma njoke na magũrũ makwa. Ndũgame kĩgongona-inĩ, amũkĩra ũgoci. Nĩ ndakũnenehia na nĩ ndagũthathaiya nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũgitĩra kanitha waku, ndakũhe ũgoci wothe. Ndakwambararia na ndakũnenehia nĩ tondũ wa ũtugi waku na wĩhokeku waku. Amũkĩra ũgoci nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakũnenehia na nĩ ndagũthathaiya. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩambarario na rĩtũgĩrio na rĩnenehio nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩ mwega Ngai, wĩ mũtheru, wĩ mũnene na wĩ mwĩhokeku nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩ Imanueli mwĩki wa maya, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra inya. Wĩ Ngai, wĩ Imanueli mwĩki wa maya, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra inya. Wĩ Ngai, na wĩ Imanueli mwĩki wa maya, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra inya. Wĩ Ngai, ingĩũrwo nĩ hinya wendo ũragwo, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra inya. Wĩ Ngai, na wĩ Imanueli mwĩki wa maya, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra inya. Na wĩ Imanueli mwĩki wa maya, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra inya. Wĩ Ngai, ingĩũrwo nĩ hinya wendo ũragwo, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra inya. Wĩ Ngai, na ingĩũrwo nĩ hinya wendo ũragwo, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra inya. Wĩ Ngai, ĩ njamba ya ita nĩrĩo rĩtwa rĩaku, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra inya. Wĩ Ngai, ũguo nĩguo toiga, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya. Rĩrĩa tuorwo nĩ hinya tũkaigua ngoro citũ ikinyĩte mũthia, nĩwe ũkoragwo hinya witũ, nĩwe ũkoragwo kĩambĩrĩria kĩa ũhoti witũ. Twakũcokeria ngatho na twakwambararia. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru na wĩ Ngai mũnene. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo. Tũhonokie ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega na ũgeithie mũndũ ũrĩa mũriganĩtie nake, mũgũkĩre wega, ndĩrenda ũmũnyite wega na moko merĩ, mũnyitane wega guoko kuo, mũnyitane ũguo ũrĩa andũ one ũguo ũguo Pastor Irũngũ manyitana, tigire nĩ wanyita mũndũ na ũtige kũrora na gũkũ, rora mũndũ ũcio ũmũrore wega, mwĩra wĩ mwega, rũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera mehia na mawaganu make, ũhoere ũcio ũngĩ nake akũhoere, ũrũgame ithenya-inĩ rĩa kũhera mehia na mawaganu mocio mũriganĩtie nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tondũ Ngai wĩ mwega, wĩ mũtheru, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtugi. Ndeneana guoko-inĩ gwaku ngĩgũthaitha niĩ Rachel Wangari ũndekere mehia na mawaganu makwa. Nĩ ndahera Ngai, njiguĩra tha, njiguĩra tha, ũndirikane na ũndũĩrĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndagũthaitha gatagatĩ-inĩ ka marĩa mothe ndĩcirĩtie, Gatagatĩ-inĩ ka marĩa mothe njugĩte, ndekera tu nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndirikana tu nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai. Theria tu na ũnyamũre nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndagũthaitha ũtherie meciria makwa, theria ngoro yakwa na ũnyamũre rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndahoya kũririkanwo nĩwe, kũrũĩrĩrwo nĩwe, kũhithwo nĩwe Ngai. Theria meciria maya makwa, theria ngoro yakwa nĩ tondũ wĩ Ngai. Unapozuru wengine usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, naomba usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, naomba usinipite. Mwite Yesu, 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 naomba usinikie unapozuru wengine, naomba usinipite. Ũguo nĩguo twahoya, unapozuru wengine usitupite, unaponena na watu wako usitupite, ũkĩarĩria andũ aku rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndũkae gũtũhĩtũka. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera mehia na mawaganu ma athuri marĩ kanitha-inĩ, ndahera mehia na mawaganu ma atumia marĩ kanitha-inĩ, ndahera mehia na mawaganu ma airĩtu marĩ kanitha-inĩ, ndahera mehia na mawaganu ma anake arĩa marĩ kanitha-inĩ, ndaneana ciana citũ cia tũirĩtu na cia tũhĩĩ, ngĩhera mehia na mawaganu mao. Mũndũ wothe wĩ kanitha-inĩ ndarũgama ithenya-inĩ rĩhia na waganu wothe ũngĩgirĩrĩria ũrekererie breakthrough, nĩ ndahera Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Ndaneana aarĩ na ariũ ithe witũ arĩa me thĩinĩ wa Theophilus Television, marĩ athuri, marĩ atumia, anake na airĩtu, hamwe na twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu, ndahera mawĩhia na mawaganu mao. Ndaneana kanitha witũ wa Theophilus Online Members, athuri aya, atumia, anake na airĩtu, hamwe na ciana ciao cia tũhĩĩ na ciana ciao cia tũirĩtu, aya matũrũmagĩrĩra mwena wa Facebook na YouTube, ndahera mawĩhia na mawaganu mao, na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndatherithia kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo. Ndaita kona ciothe thakame ya Jesu Kristo, ngĩtherithia nginya itĩ na macini ciothe. Ndamũrĩra kĩgongona gĩkĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetia hinya waku ũthamake thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Roho Mũtheru harũrũka, gũkorwo ho gwaku Ngai ndagũthaitha ũharũrũke. Tũtingĩhota tũtarĩ nawe, tũtingĩaria tũtarĩ nawe, tũtingiuga tũtarĩ nawe, ona gũtirĩ ũndũ tũngĩhota tũtarĩ nawe. O ũndũ ũmwe ndagũthaitha, ingĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki, ndetia presence ya Ngai, ndetia the Holy Spirit harũrũke arĩrie andũ a Ngai, ndetia ũtatũ mũtheru ũthamake thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku Jesu kĩambata ũkiuga, ũgĩtira maitho maku na igũrũ kiuga, awa ndigũkũhoya ũmarute gũkũ thĩ, no kũmaikaria ũmaikaragie. Twagũthaitha Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya wĩikario wa Roho Mũtheru. Nĩ ndakũgoca na nĩ ndakũnenehia. Andũ aya moimire ng'ongo itiganĩte, watha mĩena ĩna yothe yumaga huho, nĩgetha wama, nĩkĩo gĩtũmire ũmarehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ, maigue uge waku Ngai. Na tũtingĩaria uge waku ũtaria kanua-inĩ gaitũ Ngai. Ũndũ ũcio ndetia uge waku, harũrũkia kiugo gĩaku nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku. Harũrũkia rwĩmbo rwa gũgũthathaiya, harũrũkia rwĩmbo rwa gũgũkumia, nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Ndakũgoca gatũrũme karĩ riri, nĩwe ndĩrirĩirie ũthamake thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Njatha-inĩ. Igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩneana guoko-inĩ gwaku Ngai, ngĩũka kinyume mũtũra muoyo, nĩ tondũ wa hinya wa kiugo gĩaku ũgatũhe hinya na wathani wa kũregana na magongona mothe ma ndaimono. Ũndũ ũcio ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ, igongona rĩrĩ kũrĩa rĩnyitĩirwo, nĩ ndaregana na ũmwe wothe, ndaharagania magongona mothe, ndokĩrĩra ũthamaki wa nduma, ndokĩrĩra ũthamaki wa shaitani, ndokĩrĩra ũthamaki wa ũgo, ndokĩrĩra ũthamaki wa ũragũri, ndokĩrĩra magongona mararutwo nĩ ndũrĩrĩ, ndokĩrĩra magongona ma arogi. Ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ ndaharagania magongona mothe maraire makĩrutwo rungu rwa iria, mararutwo ndagĩka-inĩ ici, mararutwo tĩri-inĩ, mararutwo maĩ-inĩ, mararutwo rĩera-inĩ nĩ ũthamaki wa shaitani, nĩgetha ũnyite igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndaharagania, ndacina ũthamaki wa shaitani, ndaũharagania, ndaũkĩrĩra, ndaũhurunja in the mighty name of Jesus. Ndaregana na ũmũ kũrĩa igongona rĩrĩ nyitĩirwo, ũthamaki ũcio ũnyitĩte, ndathereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndathereria mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tumũra kanua gaku wohorithie igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, toria ũtũraga muoyo. Ninakuabudu asubuhi ya leo na litukuze jina lako asubuhi ya leo. Naja kinyume na falme za giza ambazo zimeshika huduma ya siku ya leo, nazikataa, nazivunja vunja katika jina la Yesu Kristo. Nĩ tondũ wa hinya waku Ngai, ndetia breakthrough kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ. Andũ arĩa matũmirwo gũkũ nĩgetha mohe igongona rĩrĩ ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ, ndaharagania mothamaki mao, ndaharagania magongona mao, ndahurunja magongona mao, ndokĩrĩra magongona mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, nĩ ndakũgoca na ndakwambararia. Wĩ mũtugi mũno na wĩ mũtheru mũno Ngai, ndagũtũgĩria gatũrũme karĩ riri, ngĩgoca rĩtwa rĩaku na kũrĩambararia, ngĩgoca rĩtwa rĩaku na kũrĩnenehia, ngĩgoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa hinya waku Ngai. Wĩ mũtheru na wĩ mũtugi, ndagũthathaiya mũno, ndagũthathaiya mũno, ndagũthathaiya mũno Ngai, ndakũgoca mũno. Ndarega gũkũranĩrio igongona, nĩ ndarega gũkũranĩrio igongona. Mahinya ma ndaimono nĩ twamatomithia. Nĩ ndamaharagania mahinya mogo, mahinya ma rogi arĩa maraire makĩruta ũtukũ wa ũmũthĩ, magongona manyu mothe kũrĩa mũrĩ mwĩhithĩte, twamũikĩria mwaki wa Roho Mũtheru, twacina magongona manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rwĩmbo rwa gũgũthathaiya rũrĩa rũnyitĩtwo nĩ twaruohorithia, nĩ twaruohorithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rwĩmbo rwa gũgũkumia, igongona rĩa gũgũkumia rĩrĩa rĩnyitĩtwo nĩ twarĩohorithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wĩ mũtugi na wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũnene Ngai na wĩ mwĩhokeku. Arĩa matũmirwo gũkũ kuma ũthamaki-inĩ wa Shaitani nĩ ago na arogi, nĩgetha moke mohe igongona rĩrĩ o ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, magakwĩrira. Twamaikĩria mwaki, twahurunja magongona manyu, tuoha magũrũ manyu, tuoha moko manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kona ciothe kanitha-inĩ ũyũ twaria thakame ya Jesu Kristo, ambararia moko maku na igũrũ. Kanitha ũyũ wa Theophilus Church, twaria thakame ya Jesu Kristo. Compound ya kĩgongona gĩkĩ, twaria thakame ya Jesu Kristo. Ngeti cia kanitha ũyũ, twaria thakame ya Jesu Kristo. Ũtugi waku na tha ciaku ithamake nĩ tondũ wĩ Ngai, ithamake nĩ tondũ wĩ Ngai, ithamake nĩ tondũ wĩ Ngai. Shaitani ndũrĩ na hinya, na nja kinyume na mipango yako, na nja kinyume na mipango yako. Ejenti cia ndaimono iria ciumagarĩte cinyita igongona rĩrĩ, ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, nĩ twarega, nĩ twaharagania. Reba sheka mayanere mamasia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Aria mwaki wa Roho Mũtheru, ndatangatha mwaki wa Roho Mũtheru, ndatangatha hinya wa gatũrũme, ndatangatha ũhoti wa gatũrũme. Tũtigũtukanĩrio igongona, tũtikũnyitithania igongona no thamaki wa Shaitani. Nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaria gatũrũme karĩ riri, thamaka nĩ tondũ wĩ hinya, thamaka nĩ tondũ wĩ hinya. Ndeganĩte na magongona mothe mararutwo nĩ ndũrĩrĩ itiganĩte nĩ tondũ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Igongona ritũ rĩtikũnyitwo, igongona ritũ rĩtikuohwo, nĩ twarĩohorithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twarĩohorithia, nĩ twarĩohorithia, nĩ twarĩohorithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaria hinya wa Ngai, ũhoti wa Ngai, rĩera rĩrĩ ũrĩa ũrĩnyitĩte ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ, twatuanga moko macio, twaharagania magongona marutĩirwo rĩera rĩrĩ, nĩ twarĩohorithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, thĩinĩ wa Ngai rĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru. Twagũthathaia mũno, twaregana na maspirit mothe ma confusion, ũkĩrĩra maroho mothe ma confusion, nĩ twamaharagania, nĩ twamahurunja, nĩ twamarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndohorithia meciria ma andũ aku, ndohorithia ngoro cia andũ aku, maroho ma gĩthagathago, maroto ma kusimu, twamaharũrũkia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twakũgoca mũno, twakwambararia mũno, twakũnenehia mũno, twarega kũgarũrĩrwo igongona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twarega, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai wagĩrĩire kũgocwo, wĩ Ngai wagĩrĩire kũnenehio. Magongona marutĩirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, magongona mothe moru marutĩtwo nĩ arĩa metuaga arĩ na arĩ ithe witũ na tio, nĩ twamahurunja, Nĩ twamaharagania kanitha ũyũ twaita thakame ya Jesu Kristo, kĩgongona gĩkĩ twaita thakame ya Jesu Kristo, nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tondũ wa ũhoti waku. Ndagũthaitha nĩ tondũ nĩ ũthaithĩkaga, hinya waku ũrothamaka, gatũrũme karĩ riri. Ndetia hinya waku, ndetia hinya waku, hinya wa ũtatũ mũtheru, ndetia hinya waku, gũkorwo ho gwaku guotatũ mũtheru nĩkuo ndetia. Ndagũthaitha tu igongona rĩrĩ ũrĩa tũkũruta rĩrwetĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndahoya mwaki wa roho mũtheru ũharũrũkĩre kĩgongona gĩkĩ. Ndahoya mwaki wa roho mũtheru ũharũrũkĩre andũ aku. Ndahoya mwaki wa roho mũtheru ũrekererie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene. Ndetia ũtheru waku, ndetia ũthingu waku, ndetia ũhoro wa ma, ndetia gũkorwo ho gwaku, gũkorwo kwĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru, na wĩ Ngai mũnene. Ũrogocwo mũno, ũroambarario mũno, ũrotũgĩra mũno. Ithuĩ tũkire gũcemania nawe, ithuĩ tũkire kũigua kuma kũrĩ we. Hingũra matũ maitũ ma kĩroho, waria nĩgetha tũigue gatũrũme karĩa riri. Hingũra meciria maitũ kũrĩa maiyĩtwo nĩ mũcukani, ohorithia meciria maya nĩgetha tũkwende na ngoro citũ ciothe na meciria maitũ na mĩoyo itũ. Ohorithia ngoro citũ, ohorithia mĩĩrĩ itũ kũrĩa yohetwo nĩ mũcukani. Ndagũthaitha gatũrũme karĩ riri, ndetia hinya waku, hinya waku tu, hinya waku tu, hinya waku tu, ũthamake kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũhoti waku tu ũthamake kĩgongona-inĩ gĩkĩ, hinya waku tu, roho waku mũtheru athamake kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũtugi-inĩ waku, tha nĩ ciaku Ngai, ũnene nĩ waku Ngai. Ndagũthathaiya, ndagũthathaiya nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mwega. Ndagũthathaiya, ndagũthathaiya tu, ndagũthathaiya tu Ngai. Harũrũka tu gatũrũme karĩ riri, harũrũka tu mũthamaki ũrĩ tha, harũrũka tu kĩgongona kĩa ma, harũrũka tu hinya wa mũma, harũrũka tu kiugo kĩa ma, harũrũka tu we nĩwe Ngai ũrĩa wa ma. Harũrũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, reba shekaramayane, harũrũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, harũrũka ũtungata-inĩ ũyũ, harũrũka igongona-inĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai. Aria rĩ we, tumũra kanua gaku ũthaithe Ngai athamakĩre ngoro yaku. Aria rĩ we kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, uga rĩ we kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, uga rĩ we mũthamaki ũretha, nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tondũ wa ũhoti waku. Nĩ ndakũthaitha tu, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha tu. Wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mwĩhokeku. Ndetia breakthrough, ndetia breakthrough, ndetia breakthrough, ndetia breakthrough. Reba sheka yande, ndetia breakthrough kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, gatũrũme karĩ riri, harũrũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mwega. Tamalaki mtakatifu, tamalaki Mungu wa miungu, tamalaki Mungu mwenye uwezo, tamalaki Mungu mwenye mamlaka, tamalaki Mungu mwenye nguvu, tamalaki mtakatifu wa takatifu. Jehova have your way, Jehova have your way, Jehova have your way. Jehovah, have your way. Jehovah, have your way. We welcome you to our, in our midst, O Jehovah. May you have your way, mighty Father. May you have your way, mighty Lord. May you have your way, King of all the glory. Ndakũgoca mũno, ndakũgoca mũno, ndakũgoca mũno, ndakũgoca mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega Ngai, wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mũnene Ngai, wĩ mũthingu Ngai. Thamaka kĩgongona kĩama nĩwe ndĩtĩkĩrio thamake kĩrĩa kĩragiria igongona rĩrĩ kinyanĩre. Angĩkorwo harĩ thahu wothe na waganu wothe, ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera, ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera kĩrĩa kĩngĩtũma igongona rĩrĩ age gũkinyanĩra. Harĩ waganu, harĩ wĩhia, harĩ ihĩtia, gatũrũme karĩ riri, ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera, ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera. Ndatitika wĩhia ũcio, ndatitika mehia mau, ndatitika waganu ũcio, ndatitika ihĩtia rĩu, ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera. Nĩ tondũ ũrĩ tha, nĩ tondũ ũrĩ tha, nĩ tondũ wĩ mũtugi, nĩ tondũ wĩ mũnene Ngai, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũnene. Nĩwe ndagoca na nĩwe ndambararia, nĩwe ndambararia, nĩwe ndambararia, nĩwe ndambararia. Ngai ithe nĩwe njetereire, Ngai Roho Mũtheru nĩwe njetereire, nĩwe njetereire kĩgongona kĩama, mũthamaki ũrĩ riri, gatũrũme karĩ hinya. We nowe wiki wahotire gũtuĩkanĩria gatagatĩ-inĩ ka maĩ. We nowe wiki Ngai ũrĩa wonirwo nĩ Jordan ĩgĩcoka na thutha. We nowe Ngai ũrĩa tu wanakia mwaki ihinga-inĩ na kĩhinga gĩtihie. Ndagũthathaia tu. We nowe Ngai ũrĩa tu watũmire ihiga riume maĩ. Ndagũthathaia tu. Nĩwe Ngai ũrĩa wahingũrire igũrũ gũkiuma mana. Gũtirĩ Ngai ĩngĩ ĩrĩ ũhoti wa gwĩka ũguo. Nĩ ndagũthathaia tu, nĩ ndakũgoca tu. We nowe Ngai ũrĩa ũkumbatũragia guoko gwaku andũ othe makahũna. Nĩ ndakũgoca. We nowe Ngai ũrĩa tu warutire mwana waku wa mũmwe akua mũtharaba igũrũ nĩ tondũ witũ, gũtirĩ ũngĩ. We nowe Ngai ũrĩa warekereirie mahũra 10 bũrũri-inĩ wa Misiri. Ndagwĩtigĩra tu. Nĩwe waninire marigithathi ma ma Misiri, ũkĩamũrĩrwo marigithathi ma Isiraeli. Ngai ũcio nĩwe ndahoya, Ngai ũcio nĩwe ndĩrenda, Ngai ũcio nĩwe ndahoya thamake, Ngai ũcio nĩwe ndĩrenda thamake, nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tondũ wa ũhoti waku, nĩ tondũ wĩ mwega Ngai. We nĩwe ndĩrenda ũthamake tu, we nĩwe ndĩrenda ũthamake tu. We Ngai wĩgocithagia na hiũ iria nduhu, wĩyoyagĩra mũndũ wĩna wathe, ũkeyoera mũndũ wĩna mahinya ũtarĩ na mahinya, ũkamwĩthondekera. Nĩ ndagũthathaia, nĩ ndakũnenehia, nĩ ndakũgoca tu, ndakwambararia tu, ndagũtũgĩria tu, nĩ tondũ ũrĩ hinya. Nĩ ũrĩ hinya Ngai, nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ hinya. Nĩwe ndagoca, nĩwe ndambararia tu. Thamaka, thamakĩra ngoro cia ndũkũ. Ngai ũcio nĩwe twetereire, Ngai ũcio nĩwe twetereire, nĩ tondũ wĩ hinya, nĩ tondũ wĩ hinya, nĩ tondũ wĩ hinya, nĩ tondũ wĩ hinya. Nĩwe twĩrirĩirie, nĩwe tũrenda, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtugi, Ngai mũrekeri, Ngai ũtheragia kĩndũ nginya kĩhana atĩa nĩ ũgĩtheragia. Ndagatha thakame ya gatũrũme Ndambararia thakame ya gatũrũme ĩrĩa ĩrĩ hinya wa gũtheria, ĩrĩa ĩrĩ hinya wa gũtheria, ĩrĩa tũkuhagĩrĩria harĩ Ngai Ithe, ĩrĩa tũtuaga agĩrĩru. Thakame ĩyo ya Jesu Kristo ĩrĩa tũtuaga thingu, nĩ ndamĩthathaiya. Ndakũgoca tu, ndakũgoca tu, ndakũgoca tu, ndakũgoca tu, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mũnene, na nĩ tondũ wĩ mũtugi. Wĩ Ngai mwĩhokeku, we Ngai mwĩhokeku, we wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ twakũgoca, nĩ twakwambararia, nĩ twakũnenehia, na nĩ twagũthathaiya. Wewe Ngai mũnene ma, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wewe Ngai we mũnene ma, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wewe Ngai we mũnene ma, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ambararia moko maku mwĩre gũtirĩ ũngĩ tawe. Ngai mũnene ma, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wewe Ngai we mũnene ma, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Anĩrĩra na kanua gaku mwĩre we wĩ Ngai. Haleluya, we mũnene ma, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ũguo nĩguo twoiga, gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we, gũtirĩ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we, gũtirĩ tu, gũtirĩ hinya ũngĩ tiga waku, gũtirĩ ũhoti ũngĩ tiga waku. Wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtũgi, wĩ Ngai muoyo witũ, wĩ Ngai hinya witũ. Twagũthathaiya, twagũthathaiya, twagũthathaiya. Wĩ kĩriga maitho-inĩ ma mũndũ, gũtirĩ ũngĩheana kĩhumo gĩaku, gĩtitarĩrĩkaga, gĩtimenyekaga. We wĩ Ngai, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtugi, we wĩ Ngai kĩriga. Ndagũthathaiya, mĩrutĩre yaku ya wĩra ndĩũĩkaine, ndĩũĩkaine njĩra ĩrĩa ũgeraga, Ndũĩkaine rĩrĩa wambĩrĩirie kũruta wĩra, ndũĩkaine kĩhumo kĩa rĩrĩa mũthenya ũrĩa wambirie wĩra. Ndagũthathaiya tu, ndagũthathaiya tu. Tũnyitanĩire na ndungata cia athuri, atumia, anake na airĩtu, hamwe na ciana citũ cia tũĩ na ciana citũ cia tũirĩtu. Tũiga wĩ Ngai mũnene, ũthamaki waku ndũngĩtuĩrĩka. Gũtirĩ ũĩ rĩrĩa wambĩrĩirie gũthamaka. Ngai witũ, ũthamaki waku ndũngĩtarĩka ona ndũngĩtuĩrĩka. Twathathaia ũthamaki waku, twainamĩrĩra ũthamaki waku, ũthamaki ũtarĩ wogogani, ũthamaki ũtarĩ waganu, ũthamaki waku ũtarĩ wĩhia, ũthamaki ũtarĩ discrimination. Nĩ twakũinamĩrĩra tu, tũgĩgũtĩĩa tu, tũgĩgũtĩĩa tu. Wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtheru. Meciria maku matiũĩkaine, gũtirĩ ũĩ ndagĩka-inĩ ici ũrĩa ũreciria, gũtirĩ ũĩ kĩrĩa kĩ meciria-inĩ maku. Ngai mũnene, Ngai ũkĩrĩtie athamaki, Ngai ũkĩrĩte motonga, Ngai ũkĩrĩte thĩ ĩno yothe, tũtĩĩa meciria maku macio ũroiga nĩ ũĩ marĩa wĩciragia ũhoro-inĩ witũ. Nĩ twakũnenehia, nĩ twakũnenehia, twakũnenehia tu, twakũnenehia tu, nĩ tondũ wĩ mwega. Gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na nĩ tũkenetio nĩ Jesu witũ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Covenant Prayers, na nĩ tũranyitanĩra nawe wega. Nĩ often twacenjia hanini, no Ngai witũ akĩrĩ o mũtugi, tondũ nĩ atwĩtĩkĩria tũkorwo tũrĩ haha, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhe. Wĩ karibu sana ũrĩa o kũrĩa ũrĩ, arĩa marĩ mabũrũri ma na nja, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, matũũra matiganĩte, na arĩa othe marĩ kũraihu na gũkuhĩ, inyuothe mũrĩ arathime nĩ Ngai, na mũrĩ aririkane nĩ Ngai, na mũrĩ ahotanĩre nĩ Ngai. Rekei twĩnyihĩrie Ngai witũ thikũ ĩno itũ ya 14, nĩgetha tũmenye Ngai atũharĩrĩirie atĩa thĩinĩ wa thikũ ya 14. Tũgĩthiaga na mbere na kwĩharĩrĩria, nĩ wega tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na twambĩrĩrie ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Na nĩndĩretĩkia twĩ mwena-inĩ wa online, YouTube, Facebook, na ngetĩkia tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, na ngetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. No tũratwarana wega, na no tũthiĩte wega, na nĩ tũkuona moimĩrĩra mega ma wĩra ũyũ wa Ngai na ũtungata ũyũ. Rekei tũhoe. Ngai twakwambararia mũno tũkwĩnyihĩirie, Ngai twagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa hinya waku, ona nĩ tondũ wa ũnene waku. Twakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ Mwathani, na twetĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, na ndagĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũrĩithi ũrĩ hinya. Tũkĩambĩrĩria mũthenya witũ wa ũmũthĩ, ambanĩrĩria na ithuĩ. Ona gwakinyanĩra Ngai kĩgongona kĩa ma, mĩnoga mĩtandĩko nĩ mĩingĩ, hũmũra andũ aku. Twagĩrĩirwo nĩ gũgũtĩĩa rĩrĩa kũrĩ kwega na rĩrĩa kũrĩ kũũru, rĩrĩa kũrĩ kũhũthũ ona rĩrĩa kũrĩ kũritũ. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndatheria gĩikaro gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme. Ndatheria ndungata iria ciothe twĩ nacio na thakame theru ya gatũrũme. Ona ndungata yaku Reverend Rachel ndamũtheria na thakame theru ya gatũrũme. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi othe ndamatheria na thakame theru ya gatũrũme. Ndetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. We nĩwe tũgũtũũra tũinamĩrĩire mũrĩithi mwega. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũhoya ngai ng'eni. Mabali masetarothu tũtigũcinamĩrĩra. Ngai cia Dagoni tũtigũcinamĩrĩra. Tũkũinamĩrĩra Jesu Kristo mũrĩithi mwega, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai, na nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku na ũnene waku. Theria meciria maitũ na thakame theru ya gatũrũme. Theria mĩkĩre itũ ya maũndũ na thakame theru ya gatũrũme, na nĩgetha tũgũtungate na ma na roho na tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mahoya maya Mwathani, Jehova gĩa kĩrĩko hamwe na ithuĩ, twarana hamwe na ithuĩ, no tũtungatĩre maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa. Ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa. Ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa. Ũtatũ mũtheru nderekereria harĩ we. Ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa. Ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa. Ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa. Ũtatũ mũtheru nderekereria harĩ we. Kĩrĩkanĩro gĩaku nĩ kĩranjĩra mathayo mũgwanja njĩta nĩngwĩtĩka ninge ninge mũrango nĩũkũhingũra wona ndakũmathia mwathi nĩũkuonekana ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa. Ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa. Ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa. Ũtatũ mũtheru nderekereria harĩ we. Ndũgĩũke Ngai Ũkĩmwĩraga ũkĩmwĩra njĩtana nĩ ngwĩtĩka nguonie maũndũ manene marĩ hinya ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩ we ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩ we Nĩ harĩ na ũndũ ngeragĩra ndirĩ o wiki nĩ ndĩ mũcayo njayaga niĩ ndĩ wiki nĩ kũrĩ ruo rũkoragwo ngoro thĩinĩ nowe ũngĩmenya tondũ we ndũhithĩkaga ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩ we ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩ we Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai Theophilus Ũgeithie andũ a Ngai na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na ũndũ ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atwĩtĩkĩria gũkorwo tũrĩ thikũ-inĩ ya 14 thĩinĩ wa Covenant Prayers. Ngai nĩ atwaranĩte na ithuĩ na rĩu ngwendaga ũgeithie kanitha ũyũ wa Ngai nĩgetha tũthiĩ na mbere. Amen. Nĩ ũkũnyita maiki ĩyo? Nĩ ũriganĩirwo? Nĩ njega, nĩ wamenya rĩu rĩu nĩ njega. Wow. Na mũthamaki akĩra Saĩni Danieli ndatigire kũhoya ona mũthamaki akĩra Saĩni Danieli ndatigire kũhoya ndoiga nĩ kaba gũkua ĩ, kũrĩ gwĩthaia na mĩhianano Aya, kaba gũkua ĩ, ĩ, Kũrĩ gwĩthahia na mehia. Mĩhianano. Amen. Wow, wow. Jesu witũ mũrũ wa Ngai arogocwo na mbarario mũno makĩria nĩ tondũ wa wega wake na ũtugi wake na tha ciake na wĩhokeku wake. Nĩ honokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ arĩ thaa 7 na ndagĩka 6. Jesu Kristo nĩ mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Theophilus Television, mũrata wa Ngai, mũrũmĩrĩri wa kiugo kĩama kĩa Ngai mũtũra muoyo. Twakũnyita ũgeni hwainĩ wa ũmũthĩ twĩna ndungata na ngombe ya wĩra wa Ngai, our Archbishop John Githire, na ngagĩkena na niĩ Reverend Rachel ngakũnyita ũgeni harĩa hothe ũrĩ, karibu sana nĩgetha tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai kuma itigana rĩa mũthenya wa ira nĩ ira rũcinĩ. Ĩĩ. Jesu Pole. nĩ ahonoketie na akanjĩka wega, nĩ mwathani na mũrĩithi wa ngoro yakwa. Jesu witũ amũrathime, karibuni sana. Amen. Amen. Pole sana. Wamũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ngai nĩ akũhonetie na agagwĩka wega. Amen. Na nĩ ndohora mĩmero ĩyo Amen. ĩhote kwaria kiugo kĩa Ngai, Amen. na ĩhote kwaria ũtugi wa Ngai. Wow. Ndohora andũ arĩa othe marwarĩte, Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa arĩa Jesu. othe marĩ na homa, In the mighty arĩa othe name marĩ of na mĩrimũ Jesus mĩũru, Christ. Yes. ndaria kũhona igũrũ In rĩao the mighty name of kũgerera Jesus. ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Andũ aya matigũteng'era rĩngĩ nĩ mĩrimũ, Nĩguo Ngai. andũ aya matigũteng'era rĩngĩ nĩ ruo, tondũ twĩ thikũ ya 14. Amen. Na tondũ Ngai nĩ ũhotanagĩra andũ aku, Yes, Jesus, we thank arĩa othe you. marĩ mathibitarĩ mahonie, Ĩĩ, nĩguo mũrũ wa arĩa Ngai. othe marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ mahonie, Mahonie Kristo wa arĩa othe Ngai. magĩte mwĩhoko mage mwĩhoko. Mahonie mũthamaki Nĩ ũrĩ kũrĩ tha. me haha metereire aciari ao maringĩrwo kĩama gĩa kũhona, nĩ kũrĩ me haha maretereire ciana ciao iringĩrwo kĩama gĩa kũhona. Nĩguo Jesu. Ndarekereria hinya wa In the kũhonania, mighty name of Jesus ndarekereria hinya Christ. wa Lord, we kuohorana thank you. We thĩinĩ thank wa you. rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai We Mũriũ na thank Ngai you, Roho Mũtheru. Almighty Father. Arĩa marĩ mathibitarĩ ndaria In the kũhona, mighty name of arĩa marĩ Jesus mĩciĩ-inĩ Christ. ndaria kũhona Amen. You are the thĩinĩ wa great rĩtwa rĩa physician, Ngai Ithe, Lord. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Nĩ kũrĩ Amen. mahingĩirwo thibitarĩ nĩ kwaga mbeca, Ee Jehovah. ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mwathani, Amen. ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ In the aya. mighty name of Nĩ Jesus kũrĩ Christ. mahothithagĩria andũ makĩmaruta mathibitarĩ nĩgetha monekane. Nĩguo Ngai. Rĩhĩra andũ aya thibitarĩ hitho-inĩ, Oh God. nĩ tondũ we wĩ Ngai. Help them to clear their Ndũreke bills, oh ndũkareke God. thĩna ũyũ wambarario, In the mighty name of ndũkareke Jesus. wonje ũyũ wambarario Thank you, Lord. ũtuĩke wa kũhũnia andũ na tũihũri twao. Nĩguo Ngai. Jehova, arĩa marwarĩte na matirĩ na mbeca cia kũrĩha thibitarĩ, ringa kĩama ũmatũmanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Na arĩa mateng'eraga nĩgetha mamarĩhĩre thibitarĩ monekane, matigithũkanie na andũ aku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, Amen. ndaria kũhona na kwamũrwo. Amen. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, Amen. na ithuothe tuge amen. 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 Thank you, Jesus. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Wamũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. I receive Ona it inyuĩ in mwamũkĩre Jesus' name. kũhona Amen. mĩrimũ ya ngoro, mĩrimũ ya meciria, tondũ nĩ kũrĩ andũ mena ruo rwa ngoro, na ruo rwa ngoro ndũĩ nĩ mũrimũ. Ĩni. Ruo rwa ngoro nĩ mũrimũ na nĩruo rũrehage depression. Nĩguo. Ũguo Ngai arotigithũkania kanitha wake na mũrimũ wa ngoro, mĩrimũ ya thĩna ya meciria, na Ngai amuohore na amwĩke wega. Amen. Nĩ twaikara mathaa maingĩ tũtonanĩte nawe, nĩ waikara mũno kũrĩa uma. Ĩ ndakwĩra. Ĩ tuna thaa cigana? Nĩ thaa ici. Ithaa rĩthiru. Ĩĩ. Aha. Rĩu nĩ ngũrigagwo kaĩ ũthire kũ. Nyuma okuo. Ngai witũ agĩkũrathime Mĩang'o. na agwĩke wega. Nyuma gũkũhang'ĩra. Nĩ wahang'ĩra. Ĩ. Ngai arokĩgocwo. Na kanitha wa Ngai. Na kanitha wa Na mwathani. ciana ciakwa. Ĩĩ. Na inyuĩ mwatinda atĩa ariũ na arĩ ithe witũ, na mũtũkithirie atĩa, na tondũ nĩ gũkĩa kũrakĩa rĩ, ũbangĩte atĩa gwakĩa, na tondũ kũngĩ andũ aingĩ kwao nĩ mũthenya rĩ, ũbangĩte atĩa gwatuka, tondũ maandĩko matwĩraga nduma no ĩrĩthenga, ona gwatuka no kũrĩgĩa na ũtheri, ona kwagĩa na ũtheri no kũrĩgĩa na nduma. Ngai amũrathime na mwĩ karibu sana. Nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai witũ atũhe, na mathaa maya Ngai atũhe nĩ mega na nĩ magĩrĩru. Niĩ ngwendaga gũgũteithia gũthoma kiugo gĩ thĩinĩ wa Agalatia igĩrĩ, Agalatia igĩrĩ 13:23, kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩnene. Agalatia ĩtagwo atĩa na gĩthũngũ? Galatians. Galatians. Na gĩthweri wa Galatia? Wa Galatia. Wa Galatia igĩrĩ kwambĩrĩria ĩmwe, na nĩguo mũgambo ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Namba cia gũtara. Nĩ 1323. Nĩwamĩona? Ĩriganĩtie na Korinitho wa kerĩ, nĩyo ĩ thutha wa Korinitho wa kerĩ. Atĩ cigana? Agalatia igĩrĩ 1323. 23. Rora o kahora, ndiũĩ Atĩ kana nĩ cigana? mwakinya hau, eh? Agalatia igĩrĩ kwambĩrĩria ĩmwe. Oh. Ĩĩ, nĩ twakinya hau. Ndungata cia Ngai, nĩ mwakinya hau? Nĩkĩo ũrona tũkĩrora thimũ, tondũ nĩcio twĩ nacio ndagĩka-inĩ ĩno. No Ngai witũ no mũtugi, na ngwĩciria nĩ mũratũigua wega, na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekũgacĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Agalatia igĩrĩ, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, ningĩ mĩaka 14 yathira-rĩ, nĩ ndacokire kwambata Jerusalemu twĩna Baranaba, ona tũgĩthiĩ na Tito. Ũcio nĩ mũrũ wa ithe witũ mũndũ ũgwĩtwo Paulo, na nĩ nyendete rũgano rwa Paulo mũno, na nĩ rũthekagia mũno na ngakena mũno na ngera Ngai nĩ thengiũ, tondũ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ndĩrutaga na Paulo. Ũguo nĩkĩo tũrathoma maandĩko maya ma Agalatia mũthenya wa ũmũthĩ, Agalatia igĩrĩ kwambĩrĩria ĩmwe. Na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ ningĩ mĩaka 14 yathira-rĩ, nĩ ndacokire kwambata Jerusalemu twĩna Baranaba, ona tũgĩthiĩ na Tito. Marĩ andũ atatũ, marĩ mũndũ ũgwĩtwo Paulo na Baranaba na Tito na mũrũ wa ithe witũ Titus. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na ngĩthiĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ndaguũrĩirio, atĩ thiĩ atĩ thiĩ ngĩmataũrĩra ũhoro ũrĩa mwega ũrĩa ndũire hunjagĩria ndũrĩrĩ, no rĩrĩ, ndaũtaũrĩire o andũ arĩa marĩ igweta. Mwathani arogocwo. Hatarĩ andũ angĩ, nĩguo gũtigatuĩke hihi atĩ nĩ gũteng'era ndĩrateng'era tũhũ, ona kana ndanateng'era tũhũ wĩra-inĩ wakwa. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kwĩ hĩndĩ andũ manateng'era tũhũ, na kwĩ hĩndĩ andũ manateng'era nĩ maũndũ matarĩ kĩguni. Kũrĩ mũciari wanateng'era nĩ mwana wake kũrwara ũtukũ, agathiĩ gwĩtia ngari handũ akoimwo, tondũ ndarĩ rĩngĩ na mbeca cia gwĩkĩra ngari maguta, rĩu nĩ ihenya. Kũrĩ mũciari wanateng'era nĩ school fees ya mwana, na agateng'era mũno na akagaga mũndũ ũngĩmũteithia. Kũrĩ mũndũ wanabatara kũnyitwo guoko, agateng'era kwĩ mũndũ ũrĩa ũĩ no amũnyite guoko, no akaga kũnyitwo guoko. Na oho rĩ, kũrĩ andũ mateng'eraga biũ biũ makĩenda ũteithio. No nĩ ngũgoca Ngai nĩ andũ aya mateng'eraga marorete kĩũngano-inĩ kĩa Jehova. Nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ wa andũ aya mateng'eraga marorete kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ wa andũ aya mateng'eraga ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya rĩa covenant prayers. Kũrĩ andũ mateng'era mũno na hũmũka. No twĩrane nawe atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ihenya rĩaku Ngai nĩ arĩonete, gũteng'era gwaku Ngai nĩ akuonete. Na Paulo nĩ athire nĩgetha ahunjĩrie itonga. Haha ngenagia mũno, haha ndendaga kũhunjĩria thĩni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega ũgĩtaũrĩrwo nĩ Roho Mũtheru. Tondũ nĩ kĩrĩ ũteithio mũnene. Tondũ maandĩko moiga atĩrĩrĩ, na ngĩthiĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ndaguũrĩirio. Nĩwona nĩ ũguũrio arĩ naguo? Atĩ thiĩ ngĩmataũrĩra, aguũrĩirio athiĩ, ngĩmataũrĩra ũhoro ũrĩa mwega ũrĩa ndũire hunjagĩria ndũrĩrĩ. No rĩrĩ, ndaũtaũrĩire o andũ arĩa marĩ igweta. Haha rĩ, Ngai akĩmwĩhokera kuma slums-inĩ. Ngai akĩmwĩhokera kuma kuma kũrĩ ndũrĩrĩ. Kwĩ hĩndĩ ndakũrĩtie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga Ngai atwĩhokere slums? Tondũ wathiĩ ũthiaga Kawangware, Njatha-inĩ tũgĩthiĩ ũguo tiguo kwarĩ. 44 ũguo tiguo kwarĩ. Nĩ tũraingĩrio level ya itonga. Na ndiũĩ tũgũthiĩ kũhunjĩria itonga ciaku. Onawe nĩ ũraingĩrio level ĩngĩ ĩrĩa ũterĩgĩrĩire. Mwathani arogocwo mũno. Agĩtigithũkanio na andũ a ndũrĩrĩ ihinda rĩrĩ, maandĩko maroiga agĩthiĩ gũtaũrĩra ũhoro andũ arĩa marĩ igweta. Na ngakenio nĩ Ngai na ũgĩe na ũguũrio wa Roho Mũtheru, na ũgĩe na ũtaũku wa Roho Mũtheru, thutha wa mathĩna marĩa tũgerete thĩinĩ wamo, thutha wa ihenya rĩrĩa rĩothe tũteng'erete, thutha wa ruo rũrĩa ruothe tũiguĩte, nĩ tũrahunjĩria itonga. Amen. Ona athamaki nĩ tũkũmahunjĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ arĩa marĩ igweta nĩ tũkũnengerwo moko-inĩ maitũ, tũmere ũrĩa Jesu abatarĩte. Amen. Arĩa othe a thunagogi ya ndaimono, arĩa marĩ igweta, nĩ maroka kũinamĩrĩra Ngai witũ. Tondũ Ngai nĩ ekwamba hanini atũtigithũkanie na ndũrĩrĩ, o ta ũguo ekire mũrũ wa ithe witũ Paulo. Na nĩ after mĩaka ikũmi na Mĩaka ĩna. ikũmi na ĩna. So 14 years nĩ mwana, nĩ mwanake akĩrĩ, nĩ agimara. Nĩ mwanake nĩ agimara rĩu. Mũirĩtu nake Nĩ agimara. Nĩ agimara. Nĩ matonya secondary school. Yes. No menye ta kũgimara kwa mũirĩtu rĩ, nĩ kũgimara kwega ti gwa kũrũmithia njĩrũri gũkũ. Meci-, na Na meciria. Meciria. Nĩ kwĩ hĩndĩ magimaraga rũĩ-inĩ kĩa hinya. Nĩ wagereire hau kũrũmithia njĩrũri? Ngai witũ arokĩgocwo. Aya nĩ njũĩ nĩ magereire ho kũrũmithia njũrũri. Ũgima ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo rĩu rĩ, kiugo-inĩ kĩa Ngai rĩ, Ngai nĩ atwĩhokere athamaki tũmahunjĩrie. Ngai nĩ atwĩhokere andũ arĩa marĩ igweta tũmahunjĩrie. Ihenya rĩrĩa tũteng'erete nĩ tũteng'erete, ihenya rĩrĩa tũthiĩte nĩ tũthiĩte, no mũthenya wa ũmũthĩ Roho wa Ngai aratũteithia na agatũringĩrĩria na agatwĩra na agatũruta wĩra ũrĩa tũrutĩte Ngai nĩ awonete. O nawe wanateng'era mũthenya na ũtukũ nĩgetha ũthiĩ wĩra. Wona waruta wĩra thigino ĩyo yaku, ũgoka ũkamĩhanda kĩgongona-inĩ. Ihenya rĩu Ngai nĩ arĩririkanĩte. Na rĩu rĩ, hena rebu ĩngĩ ũratwarwo. Na nĩ wega ũikare wĩharĩirie atĩ nĩ ũkũingĩrio rebo-inĩ ĩngĩ nĩ Ngai, nĩ ũkũingĩrio gatarũ-inĩ kangĩ nĩ Ngai, ũtegũkuo hamwe na andũ. Ũgũkuo wĩ wiki nĩgetha ũringio mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, ũthiĩ ũkahunjie kiugo kĩa Ngai. Paulo agĩtigithũkanio na ndũrĩrĩ. Githĩ tiguo maandĩko maroiga? Na aroiga atĩrĩrĩ, aũtaũrĩire, ihinda rĩrĩa aũtaũrĩire andũ arĩa marĩ igweta. Ũguo nĩ andũ arĩa marĩ ngumo. Ũguo wĩra wa Ngai nĩ ũrĩ marũngo, ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ ngwenda gũkũhe rũgano rũnini rwa Theophilus. Kwĩ hĩndĩ twahunjagĩria o airĩtu a wĩra. No ririkana? Tondũ kaingĩ na kaingĩ nĩo monekaga Sunday. Na tũgĩikara mĩaka mĩingĩ mũno, Ngai agĩtwĩhokera andũ marendia thoko. Marakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndutaga wĩra wa mwarĩro, njaraga matunda haha ĩ, matunda haha ĩ, ngendia ĩ, thũkũmaga 500 kiumia ĩ, na nĩ nyonaga Ngai agĩka maũndũ manene. Ngai agĩtũruta rebu ĩyo, agĩtwĩhokera rebu ĩngĩ. Na rĩu rebu ĩno Ngai atwĩhokeire, aya tũrakũra nao. Tũthiĩ rebu-inĩ kũraihu mũno, tũkinyĩre athamaki a thĩ. Na tũmere Jesu nĩ aroka, na nĩ aragĩra kanitha. Andũ aya marĩ igweta, ona nĩ mekwambia gũtwetha ariũ na arĩ ithe witũ. Andũ aya marĩ ngumo, ona nĩ mekwambia gwetha kiugo kĩa Ngai. Na tondũ Ngai nĩ Ngai, nĩ onete ihenya rĩrĩa tũteng'erete. Ngai nĩ onete ũrĩa twĩnyihĩtie moko-inĩ ma ndũrĩrĩ. Ngai nĩ onete ũrĩa twĩnyihĩtie harĩ Akalidei. Ũguo nĩ ihinda rĩa kumagara tũhunjĩrie andũ arĩa marĩ igweta, ihinda inyinyi rĩrĩa mekũrekererio nĩ Ngai. Na nĩ mũkuona, na mũtiĩthiĩ kaburi-inĩ, Na mũtiĩkoma mbĩrĩra-inĩ mũtonete Ngai arekereirie andũ me igweta na andũ me ngumo magĩũka nĩgetha tũmahoere mahonoke, na nĩ tũkũmahoera. Thĩinĩ Amũkĩra wa hinya wa rĩĩtwa rĩa kũhoera Jesu andũ Kristo, in the moko-inĩ maku mighty name of thĩinĩ wa Jesus. rĩtwa rĩa Jesu, Lord, tondũ we nĩ ũkũhoera thank andũ you. arĩa We marĩ give you igweta. the glory. Onawe nĩ ũkwamũkĩra andũ arĩa And marĩ we honor your igweta power thĩinĩ and wa your rĩtwa rĩa presence, O Jesu. God. Na menya Thank onawe wĩna igweta wĩra-inĩ wa Ngai, menya onawe nĩ wĩna igweta There is a new kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, promotion. There is na a new wamũkĩre hinya glory. mwerũ wa kwamũkĩra maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Moko maya maku nĩ mekũhoera andũ arĩa marĩ igweta. Amen. Ngai nĩ egũkuohorera andũ mĩena yothe ya ĩna yumaga rũhuho thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai, akũrehere andũ marĩ igweta mabũrũri-inĩ mao, tondũ maramathia Ngai ũrĩa we, kana nĩ maraigua Gĩkũyũ kana matiraigua. Ngai nĩ egũtũma mataũrĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ ihinda nĩ ikinyu. Namba ĩno ya 14 nĩ namba ya prophecy, na namba ya prophecy ũrĩa tũra prophesy, Ngai witũ nĩ egũkinyanĩria na It nĩ will come to ekũhingia pass in the thĩinĩ wa mighty rĩtwa name rĩa of Jesu. Jesus. Amen. Onawe maũndũ marĩa wĩriragĩria nĩ ũkũmona, Thĩinĩ wa maũndũ rĩtwa marĩa rĩa Jesu megũkwambararia Kristo. mũno na maũndũ marĩa Hallelujah. marĩ igweta moke igũrũ Hallelujah. rĩaku, maũndũ manene moke igũrũ rĩaku Thĩinĩ wa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa rĩtwa rĩa Jesu. Jesu, tondũ nĩ Amen. ũteng'erete mũno. Nĩ ihinda rĩa kwamba kũhũmũka, na ũkĩhũmũka Ngai arakũringĩra kĩama gĩa gũtigithũkania na Akaridei, Ngai aragũtigithũkania na gũtwarana na Humenayo, Ngai akwĩhokerere bwengĩ ya igũrũ nĩgetha andũ mamenye Ngai waku nĩ ũrĩkũ. Nyũmba ĩrĩa wakaga ĩkaga kũrĩka nĩ ĩkũrĩka. Maũndũ marĩa mothe wanagerera thĩinĩ wamo, Ngai witũ nĩ egũkũhũmũra, Ngai witũ nĩ egũkũhurũkia, na Ngai witũ nĩ egũkwerekeria indo njega moko-inĩ maku. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhanda na kwĩhoka Ngai, In the nĩ mighty tondũ ona name of Paũlũ nĩ Jesus hakinyire hĩndĩ Christ. agĩtigithũkanio na andũ a ndũrĩrĩ, agĩtigithũkanio na andũ a kawaida, akĩnengerwo andũ arĩa marĩ igweta mwaka wa 14, na nĩ arutĩte wĩra warĩ mwagĩrĩru, nĩ arutĩte wĩra warĩ mwega. Na haha ũririkane nĩho ambĩrĩirie kwĩhokerwo a mũthamaki Agripa, nĩho ambĩrĩirie kwĩhokerwo a barũthi. Ngai ũyũ wehokeire Paũlũ a barũthi, Ngai ũyũ wehokeire Paũlũ mũthamaki Agripa nĩgetha oime bũrũri wĩ kũraihu oke amũthikĩrĩrie, Ngai ũyũ wehokeire Paũlũ a barũthi a mĩena yothe na yumaga rũhuho, nĩwe Ngai ũrĩa twĩ nake, na nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia. Abarũthi othe a mũhuro wa riũa a mabũrũri matiganĩte, nĩ twahingũra mũrango na nĩ twamũnyita ũgeni thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus. Athamaki a Afrika yothe, athamaki a mabũrũri mothe, nĩ tũhingũrĩte mũrango, tondũ nĩ ihinda ikinyu nĩgetha Ngai atũtigithũkanie na ndũrĩrĩ kwa ihinda inyinyi, nĩgetha athamaki onao mataũkwo na mamenye Ngai ũrĩa tũrahunjia nĩ ũrĩkũ. Tũmere Ngai ndarakenio nĩ ihiko cia arũme kwa arũme, Ngai ndarakenio nĩ ihiko cia atumia gwa atumia, Ngai ndarakenio nĩ ũhoi wa mĩhianano. Nĩ tũkwĩra athamaki, nĩ tũkwĩra abarũthi, ona arĩa megũtũmwo kũrĩ ithuĩ nĩ tũmamũkĩrĩte, tondũ nĩ ihinda ikinyu. Ũguo ũgima witũ Ngai ũrogũkinyĩrĩra, Ngai witũ ũũgĩ witũ ũrogũkinyĩrĩra, na wongerere na ũturanĩre na ũũgĩ wa Roho Mũtheru, nĩ tondũ wa ngoro ici cia abarũthi aya nĩ tũkũmaruta ũkombo-inĩ, moka moko-inĩ maitũ nĩ tũkũmahoera, nĩ tũkũmohora, nĩ tũkũmahoera mahone. Aingĩ ao megũka mateng'eretio nĩ mathĩna, aingĩ ao megũka mateng'eretio nĩ cioho cia mĩthemba, aingĩ ao megũka mateng'eretio nĩ mĩrimũ. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, we watigithũkanirie ihinda inyinyi Paũlũ na andũ a ndũrĩrĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa namba ĩno 14 twagĩa kĩrĩko wega nawe atĩ nĩ twahingũra mĩrango yothe nĩgetha andũ arĩa marĩ igweta moke kĩgongona-inĩ, ona moke moko-inĩ maitũ, na tũtigwĩtigĩra igweta rĩao, tũtigwĩtigĩra ũtonga wao, tũtigwĩtigĩra ngumo ciao. Tũkwaria ũhoro wa ngumo ya Ngai na twarie ũhoro wa mwaka wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũtegũkinyanĩra na ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũtegũkinya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega wa Ngai ũroikara hamwe na inyuĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ũrĩa ũgwĩtaũkwo na emenye nĩ ekwamũkĩra ũrĩa ndĩroiga na nĩ ekũnyita ũrĩa ndĩroiga, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ merũ megwĩkĩka moko-inĩ maku. Ngai aroteithia moko maku kũhanda rũcinĩ na mũthenya na hwaĩ-inĩ, ũtegũtigithĩria, ũtekuma maru-inĩ, nĩ tondũ wa ũtugi na wega wa Ngai. Ngai arokũririkana. ta ũrĩa aririkanire ndungata yake Paũlũ akĩmwĩra ihinda nĩ rĩakinya ngũnyitithania na andũ arĩa marĩ igweta ngũnyitithania na andũ arĩa marĩ ngumo mĩaka 14 ĩgũthira ũtungata-inĩ wa ihenya ũtungata-inĩ wa mathĩna ona nĩ wagimara rũrĩmĩ Paũlũ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kwĩhokerwo rũrĩmĩ rwa thamaki Ngai kũngĩkinyanĩra tũrarĩ na rũrĩmĩ rwa ndũrĩrĩ garũra rũrĩmĩ rũrũ mwathani rũtuĩke rwa thĩ ĩno yothe na thamaki mathikĩrĩrie thauti na mathikĩrĩrie mũgambo waku mathikĩrĩrie kiugo gĩaku nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũkũgarũra ũndũ ũyũ no woneke wĩ mũritũ maitho-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame na andũ arĩa makuaga kĩhunjio ro ũguo ndakwĩra thikũ ya 14 ĩkoragwo arĩ thikũ ya prophecy namba 14 ĩkoragwo ĩrĩ namba ya prophecy nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa gũtigithũkanio nĩ mĩaka 14 nĩ waima mĩaka-inĩ 12 mĩaka-inĩ ya wana ũgakinya mĩaka-inĩ ya ũgima na ũgataũkĩka ũrĩa ũhana na ũgataũkĩka ũrĩa wendaga Ngai ũyũ arogũteithia na akũririkane Ngai ũyũ arotũteithia na atũririkane Ngai aroririkana wĩra ũyũ wake na Ngai ũwohore na ũreke wĩra ũyũ ũgimare nĩgetha wĩrirĩrio nĩ athamaki nĩgetha wĩrirĩrio nĩ andũ arĩa marĩ igweta kiugo gĩaku reke gĩkinyanĩre nĩ tondũ ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩagĩrĩire rĩa kũratha na kwĩrirĩria maũndũ marĩa tũrenda na kuga maũndũ marĩa tũrenda kwaria maũndũ marĩa tũrenda nĩ ihinda tũroimire marũa-inĩ rĩu nĩ ihinda rĩa kwandĩka rĩu nĩ ihinda rĩa kuga ũthamaki nĩ ũkinyanĩire roho wa Ngai arĩ igũrũ ritũ nĩgetha tũhunjĩrie arĩa athĩni tũhunjĩrie itonga na arĩa mohetwo tũmere nĩ mohorwo arĩa manyarirĩkĩte tũmere nĩ manyamarũrĩtwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ aromũrathima na nĩ njũĩ nĩ tũratwarana hamwe na inyuĩ na nĩ mũranyita wega ũrĩa ndĩroiga kana ũrĩa tũroiga ta reke tũcokere rĩngĩ raini ya kerĩ na ngĩthiĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ndaguũrĩirio atĩ thiĩ ngĩmataũrĩra ũhoro ũrĩa mwega ũrĩa ndũire hunjagĩria ndũrĩrĩ ta thikĩrĩria no rĩrĩ ndaũtaũrĩire o andũ arĩa marĩ igweta hatarĩ andũ angĩ nĩguo gũtigatuĩke hihi atĩ nĩ gũteng'era ndĩrateng'era tũhũ ona kana ndanateng'era tũhũ wĩra-inĩ wakwa tũtianateng'era tũhũ tũtianateng'era tũhũ ndwanateng'era tũhũ wanathiĩ ihenya ndũgacererwo nĩ kũingĩra wĩra hĩndĩ warĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ twanathiĩ ihenya nĩgetha tũtigacererwo nĩ kũnyitanĩra na andũ a Ngai ihenya rĩrĩ ti rĩa tũhũ nĩ tũteng'eretio ona ihinda rĩrĩ nĩ tũteng'eretio ũkaigua ũteng'eririo nginya nĩ ũhũmire ihenya rĩrĩ Ngai nĩ arĩkinyia mũthia ihenya rĩrĩ Ngai nĩ arĩkinyia mũthia tũtikũhũma rĩngĩ ariũ na arĩ ithe witũ tũtikũhũma rĩngĩ ndũgũteng'era rĩngĩ mwarĩ wa ithe witũ amũkĩra kĩhurũko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndũgũteng'era rĩngĩ wanahũmio nĩ andũ makumĩte na thutha wanarĩrĩrwo nĩ andũ ũgateng'erio ũkahũma ndũkũhũma rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ kĩhurũko kĩega kanitha wa Ngai wanateng'erio andũ a Ngai manateng'erio andũ aya nao manateng'erio no nĩ watonya thĩinĩ wa kĩhurũko lebo-inĩ njerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na wakinya lebo-inĩ ya ũthamaki ũmenye atĩrĩrĩ ndũkariganĩrwo nĩ watuo mũthamaki no wega ũtigane na ndũrĩrĩ nĩwanyita nĩ harĩ mũndũ ũmwe wandĩkĩte wĩra wamũrĩha mũcara wa mbere agĩkwĩra akĩruta iratũ iria arĩ na ciagũra njerũ agĩkwĩra ekuma matumbo-inĩ Ngai ekũmũruta matumbo-inĩ rĩ ona nĩ John wamũpakagĩra kĩmwaĩ nĩ cigagwo cia kuma nja Ngai ekũmũruta matumbo-inĩ rĩ nĩoima matumbo-inĩ niĩ ndarorire ũndũ ũcio ngĩwona na njĩra ya wĩtĩkio no mũndũ ũngĩ no aũrore awone na njĩra ya pride no ariũ na arĩ ithe witũ Paũlũ ũyũ ũraria ũhoro wa Galatia oigire ona korwo no ndĩtĩe no ndĩtĩire nĩ tondũ wa mwathani ũguo ihinda nĩ rĩgũkinya na ihinda nĩ ikinyu na ihinda nĩrĩo rĩrathĩrĩrio mũthenya wa ũmũthĩ rĩũke moko-inĩ maku atĩ ihenya rĩothe wanateng'era Ngai witũ nĩ egũkũhũmũra na ndũgũteng'era rĩngĩ tũtigũteng'era rĩngĩ mwarĩ wa ithe witũ nĩ tũhũmithĩtio mũno nĩ tũteng'eretio mũno Nĩ twagithĩtio thayũ mũno. Ngai witũ arotũteithia tũtikae gũtungata ta ũrĩa thĩ ĩrenda, tũtikae gũtungata ta ũrĩa andũ marenda, tũtungate ũrĩa Ngai arenda, tondũ Ngai nĩwe ũratũhũmũra. Mwathani arogocwo. Reke tũthome kamũraini ga gatatũ ũigue. Wow. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, o nake Tito ũcio twarĩ hamwe nake, o na aarĩ Mũyunani, ndaigana kũhatĩrĩrio atĩ arũithio. No igua? O na arĩ Mũyunani, ndaigana kũhatĩrĩrio atĩ arũithio. Mbara cianyu nĩ ndũe, Wow. na mũtikũhatĩrĩrĩka rĩngĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũbira nĩ mũgarũrũre na nĩ mũgarũrũkane. Na ũthikĩrĩrie wega na ũnjigue. Ihinda rĩrĩa kanitha ĩroya ucukani nĩ rĩrĩ, na nĩkĩo ũrona mbara ĩ nene ũguo. Caitani nĩ mũhote, Caitani nĩ mũtorie, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa revival. No menyerera mũno, tondũ ihinda rĩrĩ rĩa revival nĩ gũgũka makristo maingĩ ma maheni, tondũ nĩ marataũkwo. Nĩ gũgũka Jesu Justo, nĩ gũgũka Jesu Bali. Acio othe me raini-inĩ. No nĩ ngũhoya Ngai ũrĩa we atwĩguũrĩrie, tũmũtaũkwo na tũmũmenye, tondũ nĩ twamenya tũtigũteng'era rĩngĩ, na nĩ twamenya Ngai nĩ atũruta rebo-inĩ ĩrĩa tũrarĩ, atũtwara rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ. Kuga nĩ watigithũkanio na ndũrĩrĩ, nĩ rebo warutwo, watwarwo rebo-inĩ igũrũ mũno ũtungata-inĩ, nĩgetha ongorwo ndũrahotaga kũhingũra andũ maitho, moko maku Ngai amatue thibitarĩ, andũ mahingũkage maitho. Okorwo ndũrahoyagĩra andũ makahona wega, Ngai rĩu akekĩra hinya mwerũ moko-inĩ maku, agagũtigithũkania na ũndũ wa ũndũire, mahoya ma ũndũire, ũkahoya mahoya ma Roho Mũtheru, makahingũra andũ maitho, cionje ikona, itumumu ikona, cionje igetwara, itumumu ikona, mĩrimũ yothe ĩgathira, tondũ nĩ watigithũkanio na ũndũ wa ũndũire wa ũndũrĩrĩ, watwarwo rebo-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩkũgocithia Ngai. Andũ arĩa marĩ igweta, reke tũcoke harĩa thĩ, gũtirĩ gĩtumumu gĩtarĩ igweta. Ũguo kĩhingũkĩte maitho, no gĩkũgĩa igweta makĩria. Na kiuge niĩ nĩ kiugo kĩa Ngai kĩhingũrire kĩ? Kĩhingũrire maitho. Kũhĩtũkĩra ng'ania. Kũhĩtũkĩra ng'ania. Ũguo rĩ, igweta rĩu rĩkambatĩra. Ngai witũ arotũteithia, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ariũ na arĩ ithe witũ, ngwĩciria nĩ ũrataũkwo, na ngwĩciria nĩ ũranyita wega. Maũndũ marĩa mothe makũhatĩrĩirie, tondũ watĩ wĩ Mũyunani, kana wĩ Mũgĩkũyũ, kana wĩ Mũjaruo, matigũkũhatĩrĩria rĩngĩ. Rĩu nĩ ihinda rĩa Roho Mũtheru wa Ngai arute wĩra. Nĩ ihinda rĩa Roho Mũtheru wa Ngai eyonanie. Nĩ ihinda rĩa ngwatanĩro ya Ũtatũ Mũtheru ĩrute wĩra ũrĩa wagĩrĩire gatagatĩ-inĩ ga kĩgongona kĩa Ngai, gatagatĩ-inĩ ka andũ a Ngai, nĩ tondũ ihinda rĩa gũteng'era nĩ rĩthengie nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Amen. No tũthiĩte wega. Wow, Ngai witũ arogocwo. Amen. Na nĩ kiugo kĩega na gĩa bata, atĩ nĩ thutha wa mĩaka 14 Nĩguo. gũkĩgĩa na ihinda rĩa mũndũ gwĩtwo Paul, mũndũ gwĩtwo Barnabas, mũndũ gwĩtwo Titus, nĩgetha makorwo magĩcoka nĩguo mathiĩ Jerusalem. Na mathiaga tu nĩ tondũ wa kwaria kiugo kĩa Ngai. Kwanza raiga wega, Nĩguo. auga wega gũthiĩ gũtaũrĩra atĩ tũrĩte taũrĩrie ndũrĩrĩ. Ndũrĩrĩ. Na rĩu athiĩ agĩkorire agĩthiĩ gũtaũrĩra andũ marĩ igweta. Andũ arĩa marĩ igweta. Ku expound that word nĩgetha andũ mamenye na mataũkĩrwo nĩ kiugo. Nĩguo. Koguo nĩgetha athiĩ ataũre kiugo, Ngai nĩamũhete ũgĩ na ũguũrio na Na ũmenyo. ũmenyo. Na arĩ na gwĩtĩkĩrĩka Nĩguo. thĩinĩ wake. Amen. Nĩgetha athiĩ akarie kiugo kĩa Ngai. Nĩguo. Ũndũ ũrĩa ũkũngenagia nĩ atĩrĩrĩ, werĩ haha arauga atĩrĩrĩ, na ngĩthiĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ndaguũrĩirio Ndaguũrĩirio. atĩ thiĩ ngĩmataũrĩra ũhoro mwega ũrĩa ndũire hunjagĩria ndũrĩrĩ. Ndũrĩrĩ. Koguo rĩ, ndũrĩrĩ nĩ ang'athia kiugo. Nĩguo. Nĩ aregie kiugo, Bishop. Nĩguo. It was not easy for Paul gũkorwo akĩhunjĩria atheist, Nĩguo. aregani, Nĩguo. anyũrũria, atĩ toka kũmwĩra kiugo kĩa Ngai. Alafu ũmenye- Twanathi kũndũ kũhunjia tũkamba kũrorwo kuma magũrũ. Nĩguo. Andũ gũkona andũ nĩ mauma nja makamba gũthiĩ kũrora tuo kana ngari ĩrĩkũ. Amen. Nĩ Nĩguo. wayahunjagĩria. So nĩngwenda Athĩni etĩi. Ĩĩ, nĩngwendaga kwĩra mwĩroreri wa Theophilus na mũrata wa Theophilus ngwĩre ũndũ ũyũ ũmwe. So Paul ndambĩrĩirie harĩa igũrũ. Nĩguo ambĩrĩirie harĩa thĩ. Ndũkamake, ndambĩrĩirie harĩa Ambĩrĩirie igũrũ. harĩa igũrũ. Ambĩrĩirie haha thĩ. Nĩguo. Ambire kwamba gũtwarwo kũrĩ acio. Nĩguo. Ti haha twambĩrĩirie. Nĩguo. Haha tiho, this is not our starting point. Nĩguo. He harĩa twambĩrĩirie, Bishop. Nĩguo. He harĩa tũkinyĩte. Amen. Ti rĩmwe twanambĩrĩria kanitha tũgekora nĩ wathira. Ĩĩ. And we didn't give up. Nĩguo. Tũgĩthiĩ na mbere kũũmĩrĩria na kũgĩa hinya. Nĩguo. And here we are today. Ona kwĩ hĩndĩ Koguo- twatigirwo na John ithuĩ rĩ. Ĩĩ, tondũ niĩ ndathiaga wĩra Sunday. Ĩĩ, Na mũgati- gokaga kwĩra kanisa ilikuwa ilikuwa mzuri, mzuri sana. haikuwa na watu wengi. Ĩĩ. Eh, Ngai atũteithĩra nĩwe ũyũ thaa ici ũrahehenga indo agĩtũrehera. Koguo ngwendaga gũkũmĩrĩria harĩ ũrĩa ũra Pole, harĩ ũrĩa ũratũ ndũkamake, wĩ harĩ mũhonu. ũrĩa ũratwĩrorera, ndũgakue ngoro Nĩguo. na ndũkorwo nĩ hinya Amen. nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Amen. Harĩ harĩa Ngai arakũruta, Nĩguo. harĩ harĩa arakwerekeria, but twerwo nĩ kũrĩ na promotion Amen. to be ushered in a new glory. Nĩguo. Riri-inĩ mwerũ. Nĩ ũhĩtũkĩte kĩgerio fulani. Yes. Na nĩ Paul ũgereire. ambire kũneo arĩa arĩa mĩrebi. Nĩguo. Rĩngĩ kwĩ gũkorwo tũrarĩria andũ haha, brothers ciao nĩ andũ rebellious. Nĩguo. Ũthiaga kũmarĩria andũ atũrĩku, andũ mataraigua na Andũ andũ aya ona nĩ arume nĩ Theophilus. Yes. Aya nĩ acinũre. nĩ mũcinũrĩtwo nĩ tondũ wa Mũcinũrĩtwo Theophilus. mũkarorana hamwe. Ĩni. Na kũnyũrũrio. Ithuĩ tũtirathekaga mũthenya wa ira, tũreragwo atĩ ĩ mũtanamba kũhunjia rĩ, tambai mũtwĩre kanitha wanyu wakorirwo ndĩ-registered nĩkĩ. Eh, na wahingũrirwo rĩ. Ĩ. Tondũ tũtigire na wahingwo mwahingũrire rĩ. Na Tũkĩmera ũngĩ Sunday. aratwĩrĩte atĩ onokorwo nĩ mwahingũrire maumunire watho. So nĩ rĩrĩ ũrĩa ndĩrakwĩraga, tũrĩrĩkana kũigua ũrĩa Ũrĩa tũgũcokia tũgũcokia. thĩinĩ wa Proverb 15. 15 thĩtiguo Icokia ihoreru. icokia ihoreru. So mũrĩ anyũrũrie. Nĩguo. Nĩ mwĩkĩtwo maũndũ these the 3 years tũkoretwo tũkĩ walk this journey with you guys. Nĩguo. Na mũkaruta wĩra mũnene mũno. Nĩguo. Mũnyũrũrĩtio, mũkamenwo, mũgekwo kĩ. Inyuĩ nĩ inyuĩ Titus, nĩ inyuĩ Barnabas, Nĩ inyuĩ inyuĩ Paũlũ. nĩ inyuĩ Paũlũ. Amen. Tũrathiĩ na inyuĩ rũgendo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩguo. Tũkanyũrũrio mũno, tũkamenwo mũno, nĩguo mũhoyaga. Nĩguo mũrĩ Ona ahoi. ũngĩ andĩkĩte atĩrĩrĩ thĩinĩ wa TikTok atĩ ũmwe anyũmĩrĩirie akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mamwĩyũmĩrĩrie, Ngai nĩ ekũrũa mbara ĩno. Hĩndĩ ĩyo ya thigithigi, Ngai nĩ ekũrũa mbara ĩno. Nĩguo. Na nĩ njũĩ mũthaithi Ngai akĩrwo we tũtigithie, korwo nĩ mũthaithi Ngai ũndũ ũcio ndũngĩrokire. Nĩguo. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, Jesu Kristo rĩ, alikuwa mwana wa Mungu Nĩguo. na yote yalimtokea. Ni Alipitia kwenye uchungu, aliona mengi na akavumilia. Amen. Kwa hivyo kuna huo wakati wa kupitia ama miaka ama miezi ama masaa masekunde, tumepitia kwenye miale ya moto. Amen. Tumepitia kwenye mikuki, tumepitia kwenye miiba. Amen. Paulo akasema ya kwamba na ũndũ ũrĩa wamũkorire, ruo rũu ageragĩra, arũringithanirie na mũigua wĩ thĩiniĩ Wake. wa mwĩrĩ wake, nĩ ta mũigua wa mũthecaga. Hayo ndiyo yale tumeyapitia, lakini jioni ya leo kwenye siku ya 14 thĩinĩ wa Covenant Day, Nĩguo. Ngai aratwĩra ũũ Ĩĩ. atĩ andũ akwa mũtikamake, Amen. mũtikorwo nĩ hinya, Amen. nĩ kũrĩ na riri mwerũ. Ĩĩ. So on this 14th day thĩinĩ wa Covenant prayers, there is a new glory. Amen. Tũrakorwo ashadin tũkũingĩra. Ĩĩ. O mũndũ o mũndũ aingĩrio na kamũrango gake Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩguo. So tũtikorwo nĩ hinya. Ĩĩ. Na mũtikone atĩ kaĩ tũratungatĩra Ngai ũtariĩ atĩ na iguo tũragerera maingĩ. Ĩĩ. Hayo yote ni yetu. Kumbuka baada ya Yesu Kristo kupitia mazito, alipo uchi wake mwili wake ũkĩambwo Nĩguo. magomano-inĩ ma njĩra, Bishop. Kĩaconorithio. Nĩgetha aconorithio macio mothe, thutha wa macio mothe, Nĩguo. ũmũthĩ ũyũ aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene Amen. hinya wothe. Amen. Koguo Ngai witũ nĩ Ngai Nĩguo. na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru, na ndũkamake nĩ acio marakũnyũrũria. Ndũkamake, mũini ũngĩ araugire atĩrĩrĩ, ndũkanamake nĩ arĩa maragia ũru waku, matiũĩ ũtungataga Ngai wa mwinda rĩngĩ. Oh, sauti yangu itarejea katika jina la Yesu Amen. Kristo. Hata imerejea. Imerejea katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa hivyo tusife moyo. Ametuambia kwamba hii ni siku ya agano. Amen. Ya siku ya agano, siku ya 14, ya kwamba kuna utukufu mpya. Nĩguo. Biblia inasema kwamba tutikamake nĩ marĩa tũragerera, nĩ gũkorwo rĩrĩ riri ũrĩa tũranengererio, Amen. harĩa tũgũtonyio hatikũhanana na haha. Ĩĩ, nĩguo Na no biũ. inyuĩ mũrĩtumũra na kanua kanyu, Ĩĩ. no inyuĩ mũrĩaria, Amen. na no inyuĩ mũrĩraha Ngai, nĩ Ĩĩ. mũrĩmwĩra nĩ wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, nĩ wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, nĩ wĩkĩte magegania. Wao wametenda maajabu Amen. yale ambayo hatuwezi kuelezea. Kwa hivyo kuna utukufu mpya. Nĩguo. Umuthi ũyũ wandĩke atĩ ndaingĩra katika agano jipya, ya kwamba Nĩguo. nĩ a new covenant, a new glory. Nĩguo. Nĩ kĩrĩa nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ. It's a Amen. new beginning. Amen. Hallelujah. Amen. Rabashaka yando. Ngai witũ nĩ mwega. Ngai Amen. akũrathime mũno Amen. na Ngai agwĩke wega. Ndũteng'erete tũhũ, Asha. ndanateng'era, Ii. ndanahũma, Wow. ihinda nĩ ikinyu. Yes. Na nĩ ũhingũrie maitho wega wĩrorere ũrĩa andũ arĩa Ngai endete mekagwo nene. Nĩguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩguo. Kĩrĩkano gĩkĩ nĩ kĩrĩa gĩakwa kĩa mbere, Ĩĩ. ũguo ndũgakĩrore na Nĩ wona gĩatarũka. ndĩramenya. Ĩĩ, harĩ ona ũguũrio. Nĩguo harĩ ona ũguũrio thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ, Amen. tondũ wa harĩa tũrĩ ũmũthĩ. Nĩguo. Mwathani arogocwo mũno Amen. na Ngai atũiguĩrĩre tha mũno. Ĩĩ. Mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, ihenya rĩaku ti rĩa tũhũ, Asha. kũnyũrũrio gwaku ti gwa tũhũ, nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Amen. Ona Jesu witũ erirwo arutaga ndaimono na hinya wa Beelizebuli. Ĩĩ. Na nĩ ndĩragũtaragĩria kaũndũ kau, ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, Aha. Wakuhĩrĩria mũno nĩ O, kũrehe nĩndĩraruta power. mũno. Ngai witũ nĩwe ũrutaga maũndũ maya. Ĩĩ. Ĩĩ, na ngwĩciria ndĩmĩige haha. Ĩĩ, haha ta hau njigĩte. Ta hau ũigĩte. Ĩĩ. Okay. Ĩĩ. Nĩwe kwenda gũthimwo, nĩ kwenda gwĩkĩrwo kanyamũ. Ĩĩ. Nĩ ũthekagĩrĩra mũno rĩmwe. Ngai witũ nĩ mwega. Jesu amũririe atĩrĩrĩ, angĩkorwo niĩ ndutaga ndaimono na hinya wa Beelizebuli rĩ, Ĩĩ. kaĩ ariũ anyu Anyu. macirutaga na hinya wao? Mhm. Ũguo nĩ kuga ariũ acio marona ũru wa kanitha na thĩna wa kanitha rĩ, ariũ ao rĩ mathiaga kwago. Nĩ ũkũririkana mũtungatĩri wakwa aratwĩrire atĩrĩrĩ, John, ũthiĩ wĩre Reco atĩrĩrĩ, ndagũtengũraga gwĩtaga mamu, ũthiĩ wĩre mamu atĩrĩrĩ, mũtigatungate na ũrugarĩ ta wa ng'ania. Nĩ kiugo kĩu nĩ kiugo kĩritũ mũno. O hau mũkinyĩire, mũkinyĩre ho, no mũtigatungate na ũrugarĩ ta wa mũhunjia ng'ania. Ngai arotũteithia. Ngai arotũteithia. Ndũmĩrĩri nĩ ĩranginyĩrĩire. Mayak Bishop. Yes. Doctor. Doctor Patrick Yes. Mungai Marai. Marai. Thank you. Ngai witũ akũrathime. Akũrathime dadi. Nĩguo atĩ ndũgatungate na mũtigatungate Nĩguo. na ũrugarĩ ta wa mũhunjia ng'ania. Ngai arotũteithia. Ngai arotũteithia. Na nĩ mũthuri mũkũrũ, ena 76 years, no ahana kamwana. Na akiuga kiugo kĩu nĩ ndĩraiguire ruo ngoro, no ndĩrera Ngai nĩ thengiũ tondũ harĩ ũrĩa wonete. Na ithuĩ na ithuĩ rĩ, matua marĩa tũtuĩte rĩ, na ũrĩa twetereire Ngai rĩ, tũtigũcenjania Ngai witũ na indo cia thĩ, tũtigũcenjania Ngai witũ na ngumo kana igweta, tũtigũtungata Ngai iria iratungatwo thĩ, tũgũtungata Ngai ũrĩa we Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtetigagĩra thamaki, Ngai ũtetigagĩra andũ arĩa marĩ igweta, Ngai ũtetigagĩra mĩhianano ona ĩrĩkũ, ona ĩngĩkorwo yakĩtwo na ngũrũni na thahabu. Ona ĩngĩkorwo yakĩtwo na bronze, Ngai ndamakagio nĩ mĩhianano ĩyo. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũratungata, Ngai ũrĩa ũkũgarũrania maũndũ mũkĩyonagĩra na maitho, Ngai ũrĩa ũkũhiũhia maũndũ mũkĩyonagĩra na maitho, Ngai ũrĩa ũkũherithia ndũrĩrĩ na Akalidei iria itamũĩ, arĩa matamũĩ, mũkĩyonagĩra na maitho, Ngai ũgũtũtigithũkania na ndũrĩrĩ. Woiga ndũrĩrĩ nĩ inyũrũragia mũndũ. Ndũrĩrĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkũruma, wone na wathiĩ kũmũthitanga igoti-inĩ no tũhũ, tona ndekũrĩha. Nĩ ndũngĩrĩhwo nĩ mũthĩni angĩkũruma, ũmũtigagĩra o Ngai. Mũndũ wa gũkũnyũrũria, mũndũ wa gũ No ũrumwo nĩ gĩtonga, ũremwo gũkĩthita, tondũ wone nĩ Nĩ gĩkũhakana. ũrakĩnaguo. Ĩni. Ĩ naho hau ona ndigwĩcirĩtie. Ngai witũ arokĩgocwo. Ũguo Ngai ũyũ nĩwe ũraruta wĩra, ti ithuĩ. Hinya ũyũ ũronekana nĩ wa Ngai, ti witũ. Ũtorania ũrĩa ũronekana nĩ wa Ngai, ti witũ. Na Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Tũkĩingĩra na nĩ tũingĩrĩte thĩinĩ wa thikũ-inĩ ya 14, ngĩmwĩra mũtikae kũmaka na mũtikae kũrwo nĩ hinya. Ihenya rĩu ũrathiĩ na ũrathiĩte nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai ti rĩa tũhũ, no ndũgũteng'era rĩngĩ. Ihinda nĩ ikinyu ũigue, wĩtĩkie na wone. Ihinda nĩ ikinyu ũigue nawe, wĩtĩkie na wone ũrĩa Ngai aharĩrĩirie gwĩka andũ arĩa endete, ũrĩa Ngai aharĩrĩirie gwĩka andũ arĩa marĩ ake. Ngai ũyũ nĩ Ngai, na nĩ Ngai ũtegũcenjia na Ngai ũtekũgarũrũka. Nĩguo. Niĩ ngwendaga tũhoe. Amen. No ũgerie rĩrĩ kũboci ndũmĩrĩri na nĩ ĩthirire, ĩrĩa Ngai ekũrekereirie nĩ ũmĩnyitire, kana tiguo? Nĩguo. Na tũtihunjagia atĩ nĩgetha Koguo- mathaa mathire, Aca. nĩgetha ndũmĩrĩri ĩkinye. Ũrĩa Ngai ekwendaga. Ũrĩa Ngai ekwendaga. Ũguo no taguo nawe hwainĩ wa ũmũthĩ ũthiĩ ũkĩmenyaga nĩ thikũ ya 14. Mũthenya wa ira aratwĩrire tũtarũrange marũa. Nĩguo. Ũrarĩ mũthenya wa gũtarũranga marũa. Gũteng'erio nĩ Hamani. Hamani atũtenyeretie na akandĩka marũa. Mũthamaki akandĩka na na gĩkũkũri. Na agacaini. Agacaini. Na rũri rwa gĩcũhĩ gĩa kĩara gĩake. Mbete yake, mbete. Ũguo ihenya rĩa Moridekai nĩ rĩakinya mũthia. Yes. Ihenya rĩa Ethiteri nĩ rĩakinya mũthia. Ngai witũ ũrogocwo. So ĩtĩkiai kanitha wa Ngai. Amen. Mũthenya ũyũ. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Maya mothe nĩ kũrĩ na ũira mwerũ. Jane Mushina wĩ Dubai harĩ ũira mwerũ. Paul Kibe wĩ Theophilus kũrĩa Githurai 44 mwĩna Kelvin Kibe, nĩ kũrĩ na ũira mwerũ. Amen. Milka Magere wa Icari, nĩ kũrĩ na ũira mwerũ. Mũndũ gwĩtwo Lea Nyambura, nĩ kũrĩ na ũira mwerũ. Mary Ruby wĩna kũrĩa Nakuru County na Pastor Dan Karanja wa Theophilus Nakuru County harĩa free area na Pastor Margaret Waithira, nĩ kũrĩ na ũira mwerũ. Amen. Ona mũndũ gwĩtwo John Mugo, Nancy Kamau, George Kiarie wĩ kũrĩa Joska mwĩna Triza waku Mũcume, nĩ kũrĩ na ũira mwerũ. Ruth Kimani, nĩ harĩ na ũira mwerũ. Njoki Rahab, hena ũira mwerũ. Koguo nĩ wega twĩtĩkie Ngai na twĩhoke Ngai na tweterere Ngai. Amen. Atĩ nĩ harĩ ũira mwerũ, nĩ ndĩratwarwo riri-inĩ mwerũ. Nĩguo. Ndĩatwarwo riri-inĩ mwerũ. Na George Keri, ũririkane gũtwandĩkĩra maũndũ marĩa mothe twĩrutĩte kuma day one nginya mũthenya wa ũmũthĩ, on the 14th day. Na mangĩ ndoigire marekondagwo. Na ũgatwandĩkĩra, ũtwandĩkĩre, ũtũhighlightĩre nginya marĩ ma kĩrĩa Bible verses iria tũkoretwo tũkĩruta, na ũkandĩka theme ya mũthenya ũcio, nĩkĩ tũrahoyagĩra. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ na rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Ngai atwĩra nĩ kũrĩ na riri mwerũ, tũratonyio thĩinĩ wa riri mwerũ. Amen. Tũratonyio, no igua mũndũ gwĩtwo Sarah Chosen, tũratonyio thĩinĩ wa riri mwerũ. Kezia Ragui wĩ Canada, tũratonyio thĩinĩ wa riri-inĩ mwerũ, na to ithuĩ, nginya ciana citũ. Amen. Ngai erire atĩrĩrĩ, kĩrĩa Ngai erire Isiraeli, nĩ ndĩmũhete gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ atumia a Misiri. Nĩguo. Thiĩi muoe nyamũ ciao cia ngũrũndi, nĩũĩ matũmirwo cia Ibini, ngũrũndi. Cia maniũrũ. Yes, na cia moko. Na cia moko na cia cia matũ. magũrũ. Na nĩ harĩ ingĩ mekĩraga haha. Haha Ona midra ici ritho-inĩ. wonaga mekĩraga ũmũthĩ. No ciekĩragwo tene. Nĩ ndĩmũhete gwĩtĩkĩrĩka. Amen. Na ti atĩ merirwo mathiĩ matige ciana ciao. Nĩguo. Watho warekereirio mathiĩ o na ciana ciao Nĩguo. na indo ciao. Moyo tongo ũyũ. Koguo Amen. riri ũyũ to witũ tu. Nĩguo. Nĩ witũ. Na generation itũ to the fourth generation. Amen. Let me not limit our generation nginya generation na generation and generation Amen. arĩa Ngai ararekereria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, na tũkũrathimwo, tũratonyio riri-inĩ mwerũ physically Amen. na spiritually, mentally, Amen. even financially. Nĩguo. Yes. Nĩ Mbeca tondũ nĩ wa Ngai. irabatarania. Nĩ tondũ wa Nĩ Ngai na ũndũ nĩ tondũ wa wa tha hinya wa cia Ngai. Ngai. Koguo rekei twĩhoke Ngai. Amen. Paul na oire Titus na akĩoya Barnabas magĩthiĩ Jerusalem, no ndoĩ kĩrĩa aigĩirwo kũu, tondũ kũrĩa kũngĩ amenyerete, tũkiuge nĩ Judea na Samaria, amenyete kũhunjĩria andũ aya a ndũrĩrĩ. But the moment akinyire Jerusalem, nĩkuo athire gũtaũrĩra andũ ũhoro ũyũ mwega. Koguo Ngai witũ amũteithie Amen. na atũteithie ona ithuĩ twĩna gĩthirio wakwa. Ngai arotũteithia nĩ tondũ wa wĩhokeku wake na Twĩ tha hamwe na ciake. Wangarĩ ũyũ wakwa. Ĩĩ, ũtugi wa Ngai ũtũigane na Amen. tha cia Ngai tũigane. Nĩ ona rĩrĩa ũgũthiĩ ũguo hane tororwo nĩ hinya, ririkana atĩ Ngai ulinena, ulisema siku kama ya leo, siku ya 14, Amen. ũranyingĩria thĩinĩ wa riri-inĩ Na mwerũ. korwo no mataũkwo nĩ namba ĩno 14, nĩ maru mũngĩturia muge amen. Amen. Tondũ nĩ ihinda rĩkinyĩtio nĩ Ngai. Gĩkeno kĩa Ngai nĩ kĩagaga gũtaũkĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ũhotani wa Ngai nĩ wagaga gũtaũkĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, no mũndũ wĩ thĩinĩ wa roho nĩ arataũkwo, mũndũ wĩ thĩinĩ wa roho nĩ aranyita. Kwĩ hĩndĩ twanahunjia tũrĩ ahũtu, kwĩ hĩndĩ twanahunjia tũkarĩa ngima na Tũtekũmenya soda, tũkũrĩa nakĩ. kwĩ hĩndĩ twanahunjia mboga igacura na gũtirĩ ingĩ, kwĩ hĩndĩ twanahunjia ũgekora wĩ thĩna-inĩ. Ona ngasi ĩgathira. Tũkinya mũciĩ ngasi ĩgathira. Tũtirĩ na riko rĩa thitima. Nĩ ũririkanaga mũthenya ũcio? Nĩ ndaririkana. Tũtirĩ kĩ kana kĩ nyũmba. Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega. Amen. Amen. Ũguo ruo rũu wanatungata naruo ihenya rĩu, Ngai witũ nĩ akũririkanĩte. Amen. Andũ aya nĩ manateng'era nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ. Andũ aya nĩ manateng'era nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, na tondũ kwa ihinda rĩrĩ thikũ ici ikiuga ithiange nĩ tũcenjetie gĩikaro hanini, nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Ona maikoroboni cia kũiga thĩ iria tũkoragwo nacio kũrĩa rĩ, no tũkũgĩa nacio kũ, no tũkũgĩa nacio gũkũ. Ngai witũ amũrathime mũno ariũ na arĩ ithe Amen, witũ. amen. Ndaririkana rĩrĩ, mwarĩ wa ithe witũ, tondũ nĩ ngũheaga rũgano. Hĩndĩ ĩmwe ndathire kũhunjia na ndatũmĩtwo Gatũndũ ndĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Ona niĩ nĩ kwĩ na ndarĩ mũrĩmo wakwa, ngari ĩgĩthira maguta. Nĩ ririkana ngĩkũhe rũgano rũu. Ngĩthiĩ gũtiga gathimũ haha Rũirũ, petrol station ĩ hau, na ndathiĩ gũtiga thimũ hau rĩ, ndakorire o hĩndĩ mahingũra petrol station ĩyo. Ona rũgano rũrũ nĩ ndarũhete cũcũ wa kĩgongona, mwanake ũrĩa ndakorire warũ warĩ pump attendant hau hau. Ngĩmwĩra niĩ rĩ, akĩnjĩra ona ũtananjĩra nĩ njũĩ wĩ mũhunjia na tũtirĩ tuonana, na nĩ njũĩ nĩ ngari ĩtarĩ maguta, ũrathiĩ kũ? Ngĩkĩmwĩra harĩa ndĩrathiĩ. Akĩnjĩra ngũgwĩkĩra maguta 5,000 ngari na ndũgũtiga thimũ, ũthiĩ, tondũ wĩ mũndũ wa Ngai rĩ, ũngĩgoka rĩ, ũndehere mbeca ici, nĩ ngwĩtĩkĩra irengwo mũcara-inĩ wakwa. Ũngĩgoka rĩ, ũndĩhe mbeca icio nĩ ngake, na ciarengwo mũcara-inĩ wakwa rĩ, niĩ Ngai nĩoĩ ndanengera mũndũ wa Ngai. Hĩ, ngĩrigwo wĩtĩkio ũcio nĩ ũrĩkũ, tondũ Ngai nĩ aharagĩrĩria andũ ake. Niĩ ngĩthiĩ na ngĩhunjia na thimũ yakwa, na mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩroka wĩra. Ndaroka wĩra ngĩikara thikũ ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ, ya kana, ya gatano, ngĩona mbeca. Ngĩciria thiĩ ndwarĩre mwanake ũrĩa. Ngĩthiĩ ngĩmũcokeria mbeca ciake, na mahinda marĩa ndathire ngĩmũcokeria mbeca ciake, ndakũhe ũhoro wa hau Rũirũ wambatĩrĩirie ũguo rorete Thĩka, nĩ akenire mũno. Tũkĩũranwo na tũkĩũranwo na tũkĩũranwo. Nĩ ndĩrakwĩrire tũronanire mũthenya ũngĩ, ona ona mwaka ti mũthiru kuma tuonana. Akĩnjĩra niĩ rĩ, nĩ ndehokeirwo gũtuĩka manager betũrũ-inĩ ĩno, na nyona nĩwe wandirikanire, tondũ nake atũraga njethaga. Ngĩmwĩra atĩrĩ, na ndĩkũre. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ nyonaga tarĩ we ndateithirie wĩ Theophilus, no ngathũra kwaria ĩ, tondũ mũndũ ũrakĩhingũra TV rĩ, no age mbeca cia maguta. Ngĩmwĩra ndangĩaga, tondũ we wĩ mũcirika, we wanyitagĩra pastor kĩ wanyu. Tũkĩaria na tũgĩkena mũno. Rĩu aranyandĩkĩire ka message aranjĩra atĩ Ngai nĩ aramwĩhokeire petrol station yake. Wow. Na nĩrenda thiĩ ndĩmũrathimĩre. Wow. So ũguo ihinda no rĩgũkinya na no tũgwĩka atĩa? No tũgũthiĩ. Mũndũ ũcio aheire 5,000. 5,000. With good heart, ndanjũĩ, ndarĩ anyona, no akĩona mũndũ ũyũ athiĩ kũhunjia. Nĩũmenya ahunjia harĩ ũndũ mekĩraga. Hĩndĩ ĩyo twarĩ design-inĩ ya rĩrĩ, ya gwĩkĩra igoti na mũbuto iraihu ikinyu haha rĩhanaine. Nĩwanyita design icio? Twarĩ level-inĩ ĩyo, na ahunjia nĩmamenyekagĩra kũraihu, arabu ona ũtarĩ na nda rĩ, nĩwatuaga wĩna nda ũkaimbia nda, nĩwanyita? Rĩu ũkohera high waist. O Na nĩ kĩ- muoĩ nĩ mũngĩkĩra kĩ elastic kĩrĩa. Suspenders. Ĩhĩ, elastic kĩrĩa Oh. kĩragwo nda nĩ arũme. Gĩkagĩrwo nda nĩ arũme. Ĩ monekane mena nda. Hĩndĩ ĩyo rĩu yarĩ level ĩyo ya kĩbuti kĩraihu kĩhanaine na mũbuto. Rĩu ona ũgĩthiĩ handũ hothe nĩ Na hamenyekaga ũrĩa nĩ gĩatumagwo kĩnene no kĩhoywo nĩ mũndũ o wothe. Ona no ũhumbĩre mũndũ ũguo, ngwĩciria gĩkoragwo kĩrĩ igoti stroke mũrengeti. Ũngĩthiĩ keca kwage. Rĩu ngũgĩciria ũndũ ũcio noguo watũmire amenye. Ngĩenda kuga atĩrĩrĩ, rĩu rwarĩ o ruo, tondũ ndiamenyaga kana nĩ ngwĩtĩkĩrĩka petrol station-inĩ ĩyo, no Ngai akĩhe gwĩtĩkĩrĩka. Mwathani arogocwo mũno. Mahenya macio mothe rĩ, Ngai witũ nĩ atũririkanĩte, Nĩguo. na Ngai no egũthiĩ na mbere na gũtũririkana. Amen. Na ndũkorwo nĩ hinya, Aca. ndũkaigue thĩna nĩ kũrĩa ũragerera, Wow. ndũkaigue ruo nĩ kũrĩa ũragerera. Wow, Nĩ wow. ũteng'eretio nĩ ciana, ũgateng'erio nĩ mũthuri, ũgateng'erio nĩ mũtumia, ona kwanyu mũciĩ mwanatengerio nĩ mĩrimũ, nĩ mwahũmũrwo mĩrimũ ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai In the Mũriũ na Ngai mighty Roho name of Mũtheru. Jesus. Nĩ mũteng'eretio nĩ mathirĩ, Ĩĩ. Ngai nĩ ekũmũhũmũra mathirĩ-inĩ macio. Amen. Ngai amũhe direction ĩrĩa mũkũhũthĩra ya kũrĩha mathirĩ, na Ngai arathime wĩra wa moko manyu nĩgetha mũhote kũruta na kũrĩha mathirĩ macio. Ngai aromũteithia na Amen. amwĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ngai witũ Amen. amwĩke wega, mũrũĩrĩre amũhithe. Rekei tũrũgame rĩu nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa ihoya, tũthaithe Ngai, twĩtĩkie Ngai, twĩhoke Ngai nĩ tondũ wa wega wega wake. Amen. Na tha ciake. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũrona ta ũikarĩte mũno Ngai atarĩ aragwĩkĩra? Ũkona nĩ njetereire mũno nĩ Ngai. Mũini wa rwĩmbo arainire ateithĩtio nĩ Roho Mũtheru aroiga, oigire mĩaka ya thĩna yathira nĩ ũgatũrora, mũrori wa Isiraeli ndũrĩ waĩtwo nĩ toro, twagũkaĩirio gĩtũigua, ũgĩgĩtwĩkoro wega. Amũkĩra ngatho citũ. Woigire mĩaka ya thĩna yathira nĩ ũgatũrora, mũrori wa Isiraeli ndũrĩ waĩtwo nĩ toro, twagũkaĩirio gĩtũigua, ũgĩgĩtwĩkoro wega. Amũkĩra ngatho citũ. Mũkĩra ngatho citũ nĩ tondũ wa marĩa wĩkĩte, nĩ tondũ wa tha cia Ngai, ũtugi wa Ngai, wĩhokeku wa Ngai. Amen. Ke tũrũgame na igũrũ Bishop nĩgetha tũingĩre thĩiniĩ wa ihoya, na nĩ njũĩ Ngai nĩ mwĩhokeku, na Ngai nĩ mũtheru, na Ngai nĩ mũnene. Amen. Na nĩ agĩrĩire kũgocwo. Amen. Nĩ agĩrĩire kwambarario. Nĩguo. Ngai rũĩrĩra andũ aku. Nĩguo Ngai. Ririkana andũ aku. Thank you Lord. Nĩ gwĩtĩkania twetĩkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twathoma kiugo gĩatwĩra wega thĩinĩ wa Galatia igĩrĩ kwambĩrĩria mweri wa mbere. Ti mũthenya ũmwe Paul nĩetire Barnabas na Titus Nĩguo Ngai. makiumagara nĩgetha mathiĩ na magĩthiĩ itũũra rĩa Jerusalem. Na mathiĩ kuo nĩ wamũheire ũguũrio tondũ iga nĩ gũtaũra ataũraga kiugo. Agĩtaũrĩra andũ marĩ igweta na akiuga nĩgetha kũmenyekane atĩ gũteng'era kũrĩa anateng'era ti gwa tũhũ. Nĩ ndagũtĩĩa gatũrũme karĩ riri. Mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya witũ wa ikũmi na kana kuma rĩrĩa twambĩrĩirie Covenant Prayers. Nĩ gũkoretwo na mbara nyingĩ na moritũ maingĩ. Rĩngĩ kũhe gũkorwo eroreri na atũrũmĩrĩri amwe maga gũtaũkwo, but nĩ ũĩ Ngai, rũgendo rũrũ rũtikoretwo rwĩ rũhũthũ kana rwĩ rũgendo rwa mĩtheko, no nĩ ngũgũtĩĩa because despite your ups and down, you've been so faithful to us, oh God. Nĩ ndagũtĩĩa mũtũra muoyo because you've really honored your name, Jehovah Lord, and your word, Almighty Father. Nĩ wagĩrĩire gũtĩĩo, nĩ wagĩrĩire kwambarario, Ngai mũtũra muoyo. Tũkinyĩtie thikũ ya 14th nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku na tha ciaku, Ngai. Nĩguo Ngai. Ũndũ ũcio ngakwambararia gatũrũme karĩ riri, ngagũtĩĩa na gũkũnenehia na gũgũtũgĩria. Nĩguo Ngai. Wĩ Ngai witũ na wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mũtheru, ndagũtĩĩa tu, ndakũgoca tu. Waikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki, ndakwambararia tu, ndakũnenehia gatũrũme karĩ riri na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku. Nĩguo Ngai. Ndagũtĩĩa tu na ũndũ wa uge waku, nĩ tondũ we ũroiga ndũrĩ mũndũ ndwaragia ũndũ na ũkaga kwĩkĩra hinya kana ũkauma thutha kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũrotũra ũgocetwo gatũrũme karĩ riri igũrũ na thĩ, Ngai mũtũra muoyo. Yes, Lord. Waikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũkĩinamĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24, ciũmbe inya iria irĩ muoyo nĩwe iragoca na ikambararia, na ithuĩ twĩ gũkũ thĩ kũrĩa kũrĩ magũrũ maku, turumithĩtie magũrũ maku, nĩkuo nginyo cia magũrũ maku ire, nĩguo kiugo gĩaku kĩranjĩra. Ndakũgoca na ndakwambararia, ĩkũhoya wĩtĩkĩre no twe gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nĩgetha tũnyitanĩre na athuri acio 24 ona ciũmbe inya iria irĩ muoyo, araika matu-inĩ, akerasu, akerubi na akerasu na akerubi, magĩgũthathaia na magĩkũgoca mũtũra muoyo. Nĩguo Ngai. Ndagũtĩĩa na ndakũnenehia nĩ tondũ wa hinya waku na nĩ tondũ wa tha ciaku, Ngai. Ũrotũra ũgocetwo na ũtũre wambararĩtio nĩ tondũ wa hinya waku, Ngai. Nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Nĩguo Jesu. Wagĩrĩire kwambararia na nĩ wagĩrĩire kũnenehio tu. Ĩ Jehova. Nĩwe twambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twakwambararia Nĩwe mũno. twatũgĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ĩ Jehova. Nĩwe twanenehia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wĩ makĩria ma ũrĩa tũngiuga, wĩ makĩria ma ũrĩa tũngĩaria, wĩ makĩria ma ũrĩa tũngĩtarĩria. Wĩ wa gũtĩo mũtũra muoyo. Amen. Wĩ wa kũnenehio gatũrũme karĩ riri. Twagũthathaia tu rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Amen. Twakwambararia tu na gũkũnenehia. Nĩ watũmĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Amen. Nĩ kũrĩ na gũtonyio thĩinĩ wa riri mwerũ ũrĩa watonyirie ndungata yaku Paul na Titus na Barnabas, ũgĩtũma marĩrie andũ marĩ igweta na ũgĩtũma matĩĩke. Nĩguo. Ũkĩmateithia na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku. Nĩguo Jesu. Wĩ wa gwĩtigĩrwo mũno na wa kwambarario, ithe wa kĩgongona. Ĩ Ngai. Kĩrĩa wambĩrĩirie gũtirĩ ũngĩkĩnyita, gũtirĩ ũngĩkĩhingĩrĩria. Ndagũthathaia, ihinda rĩaku rĩakinya rĩa kumĩria na rĩa kũhingũrĩra mũndũ waku, gũtirĩ kĩrĩma kana kĩndũ kĩngĩhingĩrĩria. Nĩguo Ngai. Ndagũthathaia nĩ tondũ wa athuri na atumia, anake na airĩtu. Yes. Ndagũthathaia nĩ tondũ wa ciana citũ cia tũhĩ na cia tũirĩtu. Nĩguo Ngai. Ndagũthathaia nĩ tondũ wa ciana citũ iria cinda-inĩ citũ. Nĩ ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩguo Ngai. Ndakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngĩaria tu kĩrathimo igũrũ rĩao, ngĩaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao, ngĩaria tha cia Ngai igũrũ rĩao, ngĩaria hinya wa Ngai igũrũ rĩao, ũhotani wa Ngai. Nĩguo Ngai. Aya magereire maũndũ-inĩ maritũ, mbara-inĩ nene, ũramatonyia riri-inĩ waku, riri ũyũ watwĩrĩra, riri mwerũ, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, Ngai. Amen. Ndagũthathaia mũno, ndakũgoca mũno nĩ tondũ wa tha ciaku, Ngai, nĩ tondũ wa ũtugi waku, Ngai. Ũrononehio gatũrũme karĩ riri na ũrothathaio nĩ tondũ wĩ Ngai. Yes. Ndakũgoca tu, ndakwambararia tu na ndakũnenehia nĩ tondũ wa ũtugi waku, Ngai. Wĩ mũtheru mũno, Jehova, wĩ mũnene na wĩ mũtugi. Nĩguo Ngai. Twagũtĩĩa tondũ nĩ ũrĩ hinya, Ngai. Twagũtĩĩa tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, mũrĩithi mwega. Twagũtĩĩa tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria na nĩ ũtũiguaga na nĩ ũtũcokagĩria ũhoro. Ngai kĩgongona kĩa ma no gatũkinyĩrĩra mahinda na mathaa marĩa magĩrĩire. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno mũrĩithi ũrĩ thayũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhũmũra. Ihenya rĩa Moridekai nĩ warĩkinyirie mũthia na njĩra ya kũmwehereria thũ. Ngai gĩkuũ kĩa Ayahudi nĩ wagĩthengirie na njĩra ya kũmathengeria mũragani mũnene. Nĩ tũgũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we weheragia oragani anene makĩenda kũhukia na kũnyarira Ayahudi. Mĩtũrĩre-inĩ witũ twehererie oragani arĩa anene. Mũndũ ũgwĩtwo Hamani arĩ mũragani mũnene, no nĩ wamũthengirie maitho-inĩ ma Ayahudi. Mũndũ ũgwĩtwo Goliathũ arĩ mũragani mũnene, ũrĩa warũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Afilisti. No nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩwe wamũthengirie, nĩ tondũ wa kũnyarara maguta maku. Arĩa mananyarara maguta maku mũrĩithi mwega, nĩ oragani anene na nĩwe ũmathengagia. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia Jesu kĩgongona gĩtheru. Ngagũtĩĩa na ngakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, mũrĩithi ũrĩ riri. Ngakwĩnyihĩria mũno ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ tondũ nĩwe Ngai. Ngakwambararia na ngakũgooca na ngagũtũgĩria mũno, ngĩmenya nĩwe ũhotanaga. Ndũrĩ watorio nĩ mbara na ndũrĩ wetigĩra mbara. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe tũrĩ nao thĩinĩ wa studio ĩno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mabũrũri ma na nja ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mũndũ wothe ũnyitagĩrĩra wĩra ũyũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mũndũ wothe ũhoyagĩrwo wĩra ũyũ atarĩ na ũhinga ngoro. Ndaria kĩrathimo ona kũrĩ andũ arĩa matwendete na matũthikagĩrĩria. Andũ arĩa matangĩcenjia na matangĩgarũrũka. Jehova ndamaiga moko-inĩ maku. Mĩgarũ na arĩa matithagia ndũrĩ ngwatanĩro nao. No aya matuĩte matua kũrũgama nĩ ũrĩ ngwatanĩro nao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweiga moko-inĩ maku ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ watũhũmũra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Tũtingĩriganĩrwo nĩ kũmwĩra no tũgũthiĩ na mbere na mahoya o nginya harĩa marĩkinya matukũ marĩa Ngai witũ agerereire, na nĩ ndĩretĩkia Ngai arĩ hamwe na ithuĩ na Ngai arĩ hamwe na inyuĩ. Tũtingĩriganĩrwo nĩ kũmũririkania ũhoro wa mahoya ma mweri 3. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai aharĩrĩirie, tondũ nĩ njũĩ megũkinya tũrĩ o thĩinĩ wa mahoya-inĩ maya, na Ngai witũ nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai akũrathime mũno mũno na agwĩke wega. Ngai akũririkane ndungata ya Ngai, na homa ĩthire biũ na ĩthire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na we ũtambũrũkagia guoko gwaku nĩ tondũ wa wĩra ũyũ, Ngai ndakana kũriganĩrwo ũkiumagara na ũkĩhũndũka. Ona we ũraruta ndagĩka-inĩ ĩno, we ũrarutĩte ira, we ũkaruta rũciũ, inyuothe mũrĩ arathime na mũrĩ ahotanĩre nĩ Ngai. Na gũtirĩ igongona inyinyi maitho-inĩ ma Ngai. Gũtirĩ igongona inyinyi rĩiragwo maitho-inĩ ma Ngai. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Harĩ ũndũ ũngĩ ũkuga? Twaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega na ũtugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Ũtorania wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Ndamũtigithũkania na roho wothe wa mikosi na roho wothe wa mathĩna. Ndamũtigithũkania na mĩtino yothe ya ndaimono. Ndamũtigithũkania na mĩtino yothe ĩrĩa ĩtagia thakame ya anake na airĩtu, ona athuri na atumia na ciana nyinyi. Ndaharagania magongona marĩa marathiĩ na mbere ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Operation ciothe irathiĩ na mbere rungu rwa iria. Operation ciothe irathiĩ na mbere nyũmba-inĩ cia Freemasons, nyũmba-inĩ cia members only, nyũmba-inĩ cia Illuminati kũu mũgomanĩte. Ndaria thakame ya gatũrũme, ndamũikĩria mwaki wa Roho Mũtheru. Kĩrĩa mũrenda kuoha mũtikuoha, kĩrĩa mũrenda kũnina gĩtiĩninwo. Magongona marĩa mũrenda kũrutĩra Kenya nĩ ndamathatia, ona andũ arĩa marĩ mabũrũri ma na nja. Ndathatia magongona mothe marĩa mũrarutĩra tũburi-inĩ, inyuĩ mwĩ tũburi-inĩ tũtiganĩte, kaunti itiganĩte. Ndaharagania magongona manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetie hinya wa gũtorania ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki guoko-inĩ kwa ũrĩo nĩho Jesu Kristo mũrũ wa Ngai aikarĩte, ũrĩa ũtoranĩtie mbara cia mũhuro wa riũa, ũrĩa ũratoririe Legion, ũrĩa ũratoririe Beelzebuli, ũrĩa ũratoririe ndaimono cia mĩthemba yothe, nĩwe watoria magongona mothe ma ũhoi wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahitha harĩa tũrĩ na thakame theru ya gatũrũme. Ndahitha andũ arĩa tũrĩ nao na thakame theru ya gatũrũme. Ndahitha andũ arĩa maratwĩrorera na arĩa maratũthikĩrĩria na thakame theru ya gatũrũme. Na ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia mũcukani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩrai hinya mwerũ na kĩrathimo kĩa Ngai. Amũkĩrai ũtorania mwerũ na hinya wa Ngai na ũguũrio wa kiugo kĩa Ngai mahinda marĩa tũrĩ na marĩa tũgũikara. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Nĩ ndahonoka, ndatigana na mawĩhia na mawaganu makwa. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, ũmandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ndaria nĩ ngumbu, ndaria na ndoiga nĩ ngumbũra Jesu gũkũ mũhuro wa riũa, nĩgetha nake akanyumbũra igũrũ. Nĩ wega we mũrĩithi mwega wĩ ũhonokanagia. Nĩ thengio nĩ kũhonokia mũthuri ũyũ, nĩ thengio nĩ kũhonokia mũtumia ũyũ, nĩ thengio nĩ kũhonokia mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Wamahonokia nĩ tondũ wĩna mũbango mwega igũrũ rĩao. Na niĩ ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ndamathĩrĩria wega na ũtugi wa matu-inĩ. Na ndamathĩrĩria kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha marute na mathomithie ũrĩa igũrũ rĩtariĩ na ũrĩa rĩhana. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima, Ngai witũ aroikara hamwe na inyuĩ. Bye bye, shalom, shalom, shalom. God bless you. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.